Muthenya wa umuthi ni muthenya wa goro muno na ni muthenya uria Ngai atuiguireire tha ithuĩ twĩta mbere ya nigetha tũtuĩke a gũtungata muthenya wa umuthi. Mũkĩigue mwĩ mũciĩ na mwĩ nyũmba ya baba ngĩmũnyita ũgeni handũ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, na tũgĩthiaga na mbere na mahoya karatathi namba 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ agakĩhonokia muoyo wake na atũme ũtũre. Karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, ona ningĩ ngoro iria iheraga na ikamũrũmĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria-rĩ nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tũkagomana hamwe ta haha kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na gũthikagĩrĩria ningĩ ũhoro wake mũtheru mũno, ona ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa mothe tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha atĩrĩrĩ, inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, ona nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wetha mũno, nĩ kũhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturĩra tambũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, aikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tũkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngucagia Jesũ, ngucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku, nĩ mũndũ mwĩia ndeithagia, ndigage kwĩya nduĩke o tawe, ndigage kwĩya nduĩke o tawe. Heaga irio cia ngoro
wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na ũtenda mũndũ mwĩhia kue, no makĩria enda atiga waganu wake nĩgetha agatũũra muoyo. Ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake othe arĩa maherete na magakirĩrwo mehia mao na mehererio. No okiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, mehia marĩa ma gwĩciria, ma kuona, ma gũthugunda, ma gũbanga, mehia ma omission na commission. Ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe bamĩrĩ ya St. Peters atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Ningĩ mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire yothe ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira na ithuĩ tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraihĩra mũcitũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Ingĩakuire ngoro tene, ingĩakuire ngoro tene, tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Niĩ nĩingĩakuire ngoro tene, tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Enayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ Somo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Malaki 3 kamũhari ka 8 nginya ga 11. Malaki 3 mũhari wa 8 nginya wa 11.
namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1100 ngiri na igana. Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake, no inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga, ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo. Mũrĩageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi, tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, mũũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka, muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũũmĩre cianangi indo, nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoke gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Neno litasimama, Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Niĩ ngũthoma ithomo rĩa kerĩ gĩtabu wa Mbui wa Karanja, na Ngai nĩ mũrata wakwa, tondũ nĩanjĩkire mũtũrĩre wakwa. Ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma Akorintho wa kerĩ, kamũhari ka 8 kwambĩrĩria 1 nginya 5. Rekei tũtwarane. Na ningĩ ariũ a Ithe witũ-rĩ, tũkũmũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia. Mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo, o hamwe na ũkaru mũnene, ĩgĩtũma maingĩhe ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. Tondũ-rĩ, niĩ na niĩ gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa kwĩyendera kwao, na magĩtũhoyaga na hinya na metĩkĩrio meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro-inĩ ya gũteithia andũ magĩka. No rĩrĩ, nĩ kwamba mambire kwĩheana o ene o ũrĩa twegerereire, na nĩ kũrĩ ithuĩ tondũ wa Ngai ũrĩa endete. Ithomo ritũ rĩgũthirĩra hau. Mwathani arathime ciugo ciake. ulimwengu yatapita, Lakini neno litasimama. rekei tũrũgame na igũrũ tũng'etheire mũtharaba wa Kristo Jesu, tumbũre na twĩtĩkie wĩtĩkio o ta ũrĩa twarutirwo nĩ Jesu Kristo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩre ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponti Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe.
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Ikagĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩrĩa tũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. na ũkenie andũ aku athure, Mwathani honokia andũ aku. rathima arama ciaku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ na ũngĩ wa gũtũthaithanĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũtero waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũhoye na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũthenya wa kiumia wetano thutha wa ũtatũ. Mwathani, ĩtĩkĩra twagũthaitha gũtũma atĩ kanitha waku ũgũtungatagĩre ũkenete na ũhoreire na ũkũrũmĩrĩire kũna nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno mathĩtwo nĩwe na ũhoreri. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai haha na nĩkwenda gũtũrathima ithuothe, andũ atũ nĩtũhoe, tũhe Roho wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya, ihoya rĩa Ngai witũ nĩgetha atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tuone kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai haha hamwe na ithuĩ, handũ haha hatheru, andũ othe nĩtũhoe, atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Baba, twĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ Mwathani rĩa kĩroko tũgũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Tũhe meciria mega Mwathani magũtongoria bũrũri ũyũ Mwathani, na nĩgetha thamaki arĩa Mwathani arĩa twathurire na meciria maitũ na moko maitũ Mwathani magarũrũke nĩgetha matuĩke a gũthikĩrĩria bũrũri witũ ũrĩa wĩikaire Mwathani. Andũ aitũ nĩ marĩrĩte maithori maingĩ mũno na makiuga ruo rũingĩ mũno ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekwo bũrũri-inĩ. Ũici nĩ ũingĩhĩte mũno, na nĩkĩo Mwathani twarĩrĩra magũrũ-inĩ maku tũgĩkorwo nĩ wagĩrĩire nĩgetha Mwathani ũtũigue. Bũrũri witũ Mwathani, ciana citũ nĩ ikuĩte na makarĩra maithori maingĩ mũno, aciari makarĩra nĩgetha Mwathani tũturĩte maru ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha Mwathani ũtũigue. Arĩria mũthamaki witũ nĩgetha yone atige kũhũra gĩthũri, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe marario na marĩa mbeũ njĩthĩ ĩrenda Mwathani mahinge. Baba, tũiguĩre tha tondũ nĩ ũmũĩ ũrĩa nĩ ithuĩ twamũthurire, na makĩria macio mothe atige kũhũra gĩthũri nĩ tondũ wa maũndũ marĩa make mwene. Arĩa maratongoria nao mahe thayũ, tũkĩririkana bũrũri witũ Mwathani, kaunti citũ ciothe Mwathani 47. Kwĩna maũndũ maku matarathiĩ wega Mwathani, onao mahutie Mwathani nĩgetha mahote gũtungata andũ aku. Ona ambunge aitũ Mwathani, mereke meyone mehia mao, matige kũhĩtũkagia maũndũ marĩa me meciria-inĩ mao, no mahĩtũkagie marĩa mũingĩ ũrenda. Hamwe na MCA maitũ mothe Mwathani, twamare nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩgetha matuĩke a kũigua andũ aku na nĩgetha mahote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ona hamwe nĩ twaririkana kanitha witũ ũrĩa ũkũrĩte thĩ yothe Mwathani, tũkĩririkana mũtungatĩri witũ mũnene Ole Sapit, Bishop witũ,
nĩ tondũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũtongoria bũrũri ũyũ Mwathani na mahoya na kũnyitĩrĩra kanitha waku Mwathani, nĩgetha Mwathani kanitha ũkũre. Noguo twaririkana mũbishopu witũ wa Mount Kenya South Mwathani, mũtungatĩri Bishop Mũturi Mwathani, ũmwĩke maũndũ mega, na nĩgetha agĩtongoria andũ aku Mwathani, atũone kĩrathimo kĩrĩa Mwathani kĩa igũrũ, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Mũteithie hinya na kũmũhe hinya, na nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa mothe gũtanya na ngoro yake matũkinyĩre na ngoro njega Mwathani. Tũkĩririkana mũtungatĩri witũ Chris Mwathani, mũhe thayũ ngoro yake, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Mwathani egũtũtongoria na maũndũ marĩa mothe tũkona thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, nĩgetha makorwo magũtũguna na tũkone na tuone maũndũ mega, maũndũ ma thutha. Ona tũkĩririkana athuri aitũ a kanitha othe me hamwe, nĩ marutaga wĩra mũnene mũno wa gũtongoria kanitha ũyũ Mwathani, ũmeka maũndũ mega, no mahe ngoro njega, nĩgetha mahote gũikara hĩndĩ ciothe maririkanĩte ũndũ waku, na nĩgetha maũndũ macio mothe twamĩga mbere yaku, hamwe na akristiano a kanitha ũyũ Mwathani, ndamahe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, o ũguo magũtungataga Mwathani, no ũguo makũhoyaga marĩa mothe Mwathani me mbere yao Mwathani, maũndũ marĩa maritũ Mwathani, marĩa maritũhĩire Mwathani, ũmateithie, nĩgetha Mwathani ũmahe mĩrigo ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ ciao na ciende-inĩ ciao, nĩgetha mahote Mwathani gũtwarithia maũndũ mao na mbere. Twetirana macio mothe tũgĩkorwo Mwathani nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Hamwe na ithuĩ handũ hatheru, andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, turere kĩrathimo Mwathani, tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Na mbere na mahoya, tũkĩhoya ihoya rĩrĩ rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, twagũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũmenye tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Thengio, tũgũkinyia hau ibuku-inĩ rĩa mahoya, tũkĩria praise and worship, matũtware na gũthathaiya Ngai, nĩgetha tũtware mbere ya Ngai na mahoya. Jehova, kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we, wĩ mũtheru. Tuge Jehova, Jehova, kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno
cia kwĩakĩra no irĩ momoka. Mweke o nĩgetha wĩre Ngai nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha wambararie Ngai nĩ ũndũ wa Ngai hau agũkinyĩtie, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno Ngai atwĩkĩire. Have a moment in the presence of the Lord this morning as you thank God for who he is in your life. Wona wendo wa Ngai ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene, wona wendo wa Ngai ũrĩa ũkoretwo ũgĩgũtongoria. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa goro mũno kanitha, ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa wiki ĩyo, ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa hau agũkinyĩtie, ĩra Ngai akũnyite na guoko ona tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ, ĩra Ngai akũrangĩre, ĩra Ngai arangĩre bamĩrĩ yaku, ĩra Ngai arangĩre wĩra waku, ĩra Ngai arangĩre makinya maku, ĩra Ngai akũrangĩre, ĩra Ngai akũrangĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa mwĩkaga, ĩra Ngai akũrangĩre, ĩra Ngai agũtongorie, ĩra Ngai agwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twagũtĩĩa, thengio nĩ ũndũ wa kiumia kĩu gĩothe, to Ngai nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ mĩciĩ itũ, thengio nĩ mawĩra, thengio nĩ kanitha ũyũ witũ, thengio nĩ bũrũri ũyũ witũ, thengio nĩ maũndũ ũtwĩkĩire, thengio nĩ mbara ũrũĩte, thengio nĩ hinya ũtuongereire, thengio nĩ gũtũhonia ũtũhonetie, thengio nĩ gũtũhe ũtũhete, thengio nĩ gũtũtuga. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, tiga nĩ hinya waku Ngai, tiga nĩ tha ciaku Ngai, tiga nĩwe Mwathani ũtwĩkĩte wega, tũtingĩrĩ haha. Nĩkĩo Mwathani Ngai nĩ twaruta igongona rĩa ngatho, nĩ twaruta igongona rĩa ngatho, nĩ twakũrutĩra magongona ma ngoro citũ Ngai, tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, tondũ nĩ ũtũrathimĩte, tondũ nĩ ũtũmenyereire, tondũ Ngai nĩ ũtũhete. Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega. Thengio nĩ ũndũ wa athuri, thengio nĩ ũndũ wa atumia, thengio nĩ ũndũ wa anake, thengio nĩ ũndũ wa airĩtu, thengio nĩ ũndũ wa ciana. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa. Mwathani Ngai, tũkwenda gũtwarana nawe ona kiumia gĩkĩ, tũkwenda gũtongorio nĩwe mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, tũrona hinya waku mawĩra-inĩ maitũ Ngai, tũrona irathimo, nĩ tuokĩrĩra wĩra wothe wa ngoma, magongona mothe ma nduma na ma ndaimono, nĩ twamaharũrũkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagwĩta Ngai mũnene, twagwĩta Ngai mũhoti, twagwĩta Ngai mũhonia, twagwĩta Ngai mũheani, twagwĩta Ngai wĩkaga, twagwĩta Ngai ũhingagia ciĩranĩro, twagwĩta Ngai, Ngai mũnene. We nĩwe Ngai wa Kiuriba, we nĩwe Ngai wa Kenya, we nĩwe Ngai wa mĩciĩ itũ, we nĩwe Ngai witũ. Rũcinĩ wĩ Ngai, rathita wĩ Ngai, hwaĩ-inĩ wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe. Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twakwambararia, Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twauga we wĩ Ngai. Tũkwenda kũnyitwo na guoko nĩwe, tũnyite na guoko Mwathani, tondũ itanya ritũ Ngai nĩ gũgũkenia. Ambararia guoko gwaku mũndũ wa Ngai, ambararia guoko gwaku, twĩre Ngai atũnyite na guoko tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Ambararia guoko gwaku, ambararia guoko gwaku, tũmwĩre atũnyite na guoko gwake, tondũ itanya ritũ nĩ gũkenia Ngai, itanya ritũ nĩ kũmũkenia. Nyita guoko Baba, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita na guoko, nyita guoko Baba, rũgendo
Kira mundu ucio muriganitie hoera hinge itanya riu. No muhe high five mwere. Welcome to the house of the Lord. Amen. Are you happy to be in the house of the Lord? Why can't we celebrate Jesus? Amen. Amen. Hallelujah. Muhe high five tu ogu urenda gwika. Muhe high five tu. Mwambie karibu sana katika nyumba ya Bwana. Si ndio? Ona ucio ungi mugarurukire muhe ki high five. Hallelujah. Hallelujah. Are we happy? Tumefurahia asubuhi ya leo. Kabisa. Aye Kenya ni andu mena gikeno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Come on, somebody make some noise for Jesus. Shangilia Yesu jamani. Aye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Maria uchekaga nemega na maige. Wige kwera tekai wako munye. Come on. Nendo ya gikombe kiono kio. Edaya weke. Pick up a coffee. Maria uchekaga nemega na maige. Wige kwera tekai wako munye. Asisiki kelele kwa Yesu jamani, wapi shangwe na vigelegele. Come on, listen. Maria uchekaga nemega na maige. Yoige kwera siagai wako munye. Kedo yage kome kiona kwa. Ai, makofi ya shangwe kwa Yesu kidogo. Ai, wese, ate, ekona leo choe na bari tomato. Kona moyo inero inero, taka ina kera kegora bore. Ojire, ate ekona leo choe na bari tomato. Kona moyo inero inero, taka ina kera kegora bore.
Mama,
Kena morata otahana ryake. Ena Kenya joe tamo. Nyata keno kena keboro. Ikamotiga kinamate. Kena morata otahana ryake. Na Kenya joe tamo. Nyata keno kena keboro. Ikamotiga. Hallelujah! Pigia Yesu Hey! Tayo wa Kristo rombo ikorokera. Yaina thayo na mugie naguo muno. Tayo wa Kristo orogo ikorokera. Yaina thayo na mugie. Aya, ambia mwenzako. Tayo wa Kristo oromo ikorokera. Yaina thayo Na mugie naguo muno. Wapi shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Thengio Ngai witũ akumia. Thengio reke itũhũrĩre gĩkundi kĩu makobi. Mwathani agocwo mũno. Tondũ nĩwona o mokĩte nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩ me kũrĩa maigapiga risasi muhu na nĩcio maraina. No aya mokĩte gwĩka atĩa? Kũgoca Mwathani. Nĩ wega Ngai amũrathime ciana citũ na nĩtũmwendete. Kahinda gaka ngũhe secretary witũ nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa mekuo akĩnyitaga ageni ugeni. Karibu sana Mr. Wagai. Twabe twamũkĩre ngatho na tithe na pila na magongona mau mangĩ. Kindly. Kũhonokania nĩ gwakuwe Mwathani na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye. Agota o kwenda menye mĩthiĩre yaku na hinya waku na ũnene waku. Kũhonokania nĩ gwakuwe Mwathani na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye. Agota o kwenda menye mĩthiĩre yaku na ũnene waku na hinya waku. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Itakĩrĩ na roho waku mũtheru nĩngĩhota gũkũmenya Mwathi wakwa. Ndeithia kwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu nĩguo roho waku atũũre thĩinĩ wakwa. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai nĩ ũndũ tũtiendaga kũnoga gũikara tũgĩgwĩtaga kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ona aciari matirĩ manoga gũikara magĩtagwo baba kana maitũ nĩ ciana ciao. Watona mwana atoĩ kwaria nyina nĩ ekũmũthikĩrĩria na akamenya mwana ũyũ arenda aroiga atĩa. Ũrĩ ithe witũ twĩ ciana ciaku, ona tũgũkũhoete na twakũhoya rĩngĩ na rĩngĩ, na wamenya wega tũtiũĩ kũhoya kũringana na Romans chapter 8 verse 26, nĩ ũtũthikagĩria na ũkaigua ũrĩa tũrenda. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ Mwathani, no gũgũthaitha wĩtĩkĩra kũrora ici nĩ ciana ciaku Mwathani, maturĩtie ndu cia ngoro cia meciria na cia mwĩrĩ, meka ũguo na njĩra ya kwĩnyihia mũno, mamenya matu-inĩ kwĩ Ngai,
wagĩrĩire gũturĩrio ndu, ona kũrũgamĩrwo, ona kũinĩrwo na gũtugwo na makĩria ona gũcokerio ngatho. Andũ a Mwathani meka ũguo makĩmenyaga atĩ nĩwo mahete indo icio ciothe ithe witũ. Indo icio ciumĩte kũndũ gũtiganĩte tondũ macionete na njĩra ya biacara. Kũrĩ macionete na njĩra ya kwandĩkwo, kũrĩ macionete na njĩra ya ũrĩmi. Ona ũhoro ũcio wa kũrathimwo nĩ arĩa angĩ na njĩra ĩna gĩtĩo, na makona magũtambũrũkĩrie guoko tondũ east or west, atĩ kwa Ngai no kuo kwega. Andũ a Mwathani maiguĩre tha nĩ ũndũ wa gĩko kĩu meka, ũũ atĩ Ngai mangĩkagĩa na ũndũ kũmũhatĩrĩria ngoro, meciria kana mwĩrĩ, Ngai tondũ tũraga muoyo angĩgagũkaĩra, etĩkĩra kũririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa atambũrũkirie guoko mbere yaku. Mũgitagĩre mĩtino, mogwati, mĩrimũ na ruo rwa mwĩrĩ. Mũndũ ũyũ angiumagara tarĩ kĩmwe kĩmwe agĩcoka mũhuko kana kĩondo gĩkabo gĩgakorwo kĩiyũrĩte indo to cingĩigĩrwo metha-inĩ cioerwo gĩciko na maũndũ ma mũtũrĩre. Andũ a Ngai, ringwo nĩ tha, ũmahe appetite ya kũrĩa biũ, kũgũtha mĩrigo kũrĩa kũgũtha kũrĩa kũhũna pa, nĩ ũndũ nĩ maandĩko according to Isaiah chapter 1 verse 19. Andũ arĩa makwendete nĩo marĩrĩaga indo iria njega. Nĩ ũndũ ũcio mateithie, gũtirĩ kũhingĩrwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ gaka kagiro ndũkarĩa na gaka ndũkarĩa. Reke andũ aya makahehetaga everything, kinya ona matanda mahuti mangĩoneka, ona ciume ĩngĩhakwo maguta magego mena hinya atĩ nĩ ekũng'eng'ana na ciume ĩyo, mahĩndĩ macio gũthũgũna gũitĩrĩra nda nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Ngai. Mehererie macukari na macumbĩ marakora andũ, mehererie wonje, iũndũ na maũndũ. Andũ aya maikare makenete, nĩgetha ona maoka nyũmba-inĩ yaku Ngai magakũinĩra macanjamũkĩte, tondũ ndona macanjamũkĩte wega. No mateithie hingo ciothe maikarage na thayũ. Tũkĩrĩkia Mwathani, ĩtĩkĩra tu atumia aya me haha meka gĩko kĩu ithe witũ, mendwo nĩ athuri ao, kwendwo biũ na kũmenyagĩrĩrwo ta kĩuma kĩa ritho, gwĩcirwo meciria ma thayũ na ma wendo. Na arũme arĩa me haha Mwathani, mateithagie hingo ciothe, maathĩkagĩrwo nĩ atumia ao na mamendage, kũmacocora wega, kũmatandũkĩra, kũmarugĩra wega. Andũ aya makahũnaga, magaikara mahana nyũgũ, nĩguo athuri aya magaikara mekũraine, me gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa angĩ, matige gũikara ta cionje, matuge no mende, no mehererie memenyi. This is a prayer of faith. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Everybody say Amen. Makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, tondũ macio mahoya mathiĩ direct na nĩ ũkanjũria. Thengi mũno Reverend, rĩu tũheo rwĩmbo ningĩ nĩgetha tũũrie arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pila na magongona mangĩ mangĩenda kũrutĩra Ngai, nao moke nĩgetha o rĩngĩ onao toguo acio mahoerwo marĩage nginya cume hakwa maguta. Rĩu nao acio maneanwo he Ngai nĩgetha mahoerwo kĩrathimo. Ndirĩ kĩhoti tawe mũthamaki, woete ngoro yakwa igũrũ mũno, kamĩambara igũrũ rĩa mathĩna, nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani, barati yakwa. Ndirĩ kĩhoti tawe mũthamaki, woete ngoro yakwa igũrũ mũno, kamĩambara igũrũ rĩa mathĩna, nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani, barati yakwa. Ngai oguo twakwĩra tũnyihĩte mũno ithuĩ ciana ciaku, tũtikanoga tene ore gũikara tũkĩaragia nawe, tondũ ndũgũ nĩ makinya, na rĩrĩa tũkwaria nawe nĩ gũkuhĩrĩria na ũgatũkuhĩrĩria mũndũ na mũratawe, Ngai na mũratawe makĩaranĩria. Aya nĩ angĩ nĩ ciana ciaku Mwathani, ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩwe ũratwĩrire atĩ hingo ciothe igakinya 10
icio ingĩ kenda nĩ tũrĩe tũhũne. Ĩyo ĩngĩ ĩmwe Mwathani nĩ agũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩwe mũheani, na nĩgetha wĩra waku ndũkanagwe hĩndĩ ĩno mahĩndĩ maitũ me maigũ, hĩndĩ ĩno twĩna mĩhũmũ. Nĩkĩo andũ aya meka gĩko kĩu gĩa tha gĩa tithing. Thengio Mwathani, indo icio kũrĩa marutĩte Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩtĩkĩra gũtambũrũkĩria kũndũ kũu guothe guoko Ithe witũ. Andũ aya hingo ciothe makoragwo nĩ kuoya kũgetha gũothe itekũrĩka nĩ memenyi, nĩgetha andũ aya makonaga gĩa kũmateithia o mũthenya, mbia nĩ kũrera ciana ciao, mbia nĩ kũrĩithia athuri kana nĩ atumia ao na mabata ma ndũire. Andũ aya makorwo mekũraine mũtũrĩre-inĩ wao, makĩringithanio na andũ arĩa moigire nĩ meigania, arĩa moigire gũtirĩ gũtwara gĩcunjĩ gĩa 10, aya nĩ makoragwo mena ngũrani. Ũhoro wa kũmahe mĩĩrĩ na riri, ona mekĩra nguo ikamagĩrĩra na magakenaga nĩ ũndũ wacio, ona makorwo mena mothiũ megũkenga na tũcuĩrĩ twega twĩna riri, andũ mena ngogoyo, andũ mena magego mega makũhota kũrĩa irio na appetite wega, andũ marĩkomaga makona toro. Mwathani ũkamaheaga toro, tondũ andũ nĩ morĩtwo nĩ toro mũno, marara makĩgarimũka ũrĩrĩ kũgarimũka. Aya maheage toro, mũndũ agakoma ta kahĩĩ, nĩgetha akanyotoka rũcinĩ agokĩra ena hinya wa mwĩrĩ, agathiĩ kũgũtha wĩra ena thayũ mũingĩ. Manyitithanie mendane, ũrĩa ũtigĩirwo mũthuri nĩ Ngai kana mũtumia, manyitane ta ĩkwa na mũkũngũgũ, nĩgetha maikarage marĩ arathime, kwendana matekũrutanĩra bunjo, gũtirĩ kũng'ong'ora, gũtirĩ gũteta, gũtirĩ gũikia magũrũ, gũikia mateke, makanyitana wega magekanĩra ũrugarĩ, nĩgetha matũrie mũciĩ wĩna ngogoyo ĩngĩkenia matu-inĩ. This is a prayer of faith in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Everybody say Amen. Makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wanaotanera bara-inĩ nene, ũkereria ngoro yakwa nditino, nĩgetha ngocage rĩĩtwa rĩaku Mwathani, marati yakwa. Twĩtĩre kwaya Tabitha magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya.
Amen. Tuwapigie makofi. Asante wanakwaya na Mungu azidi kuwabariki. Nigetha tuharirie Lucy na Kimani nigetha na family nigetha mwoke macokerie Ngai ngatho. Kaiturugame twine rwimbo Jesu ni ngwendete wewe wakwa rwa Reverend John Dongo. Jesu ni ngwendete wewe wakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda ukira mbere na riu nigukwenda ukira mbere tondu ni wambire unyenda mbere tondu ni wambire unyenda mbere Jesu ni ngwendete wewe wakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda ukira mbere na riu nigukwenda ukira mbere tondu ni wambire unyenda mbere tondu ni wambire unyenda mbere na riu nigukwenda ukira mbere na riu nigukwenda ukira mbere tondu ni wambire unyenda mbere tondu ni wambire unyenda mbere. Amen. Tuketi nigetha tuhe family mweke matugeithie na matwira niki kiratuma macokerie Ngai ngatho umuthi na nigetha marikia tuhoe hamwe nao. Mutungatiri witu Chris, Reverend Chris Reiri Dajen na mugeni uyu ucio ungi utucereire na pastoral team aria me guku aria tukoragwo nao kanitha uyu wa guku ACK na kanitha wa ACK St. Peter's Kiu River muriega. God is good all the time. Ni ithuĩ tuoka haha ndina family ino yakwa na gutuika tutire ithuothe amwe ti akinyu no riu tukunyitwo uria kuri anacio angĩ nĩmegũkorwo marĩ mahoya-inĩ tũkĩte gũkũ gũcokia ngatho na tũtanathiĩ na mbere ha marĩtwa njĩtagwo Francis Kimani wa Mĩgũnda na ĩno nĩ family yakwa na mũtumia wakwa na tondũ no nyende onao megwete ũrĩa mũigue mũgambo wao reke ndĩmũnengere mũtumia ambia amageithie. Karibu. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwega nĩngenetio nĩ Mwathani kũhe muoyo na kũnjiga ũguo njigĩte. Marĩtwa nĩ Lucy Nyambura Kimani. Kimani ũyũ na nĩngenete nĩ mahinda maya gũkinyanĩra nĩ tondũ rĩrĩa Ngai eka mũndũ maũndũ mega ũiguaga ũkĩhĩahĩa kũmwĩra nĩ wega thĩinĩ wa kĩgongona na nĩ tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ wakinya tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ angĩririe ikĩro ciarĩ nditũ mũno. Mahinda ndĩrarĩ mũrwaru ndĩraikarire mĩeri 3 nyũmba na nowe ũrandutire akĩndonia thieta akĩnduta akĩndua mũndũ rĩu thaa ici nĩ kũraha mawĩko make. Mwathani arogocwo. Nĩngũmũcokeria na inyuĩ ngatho nĩ tondũ andũ aingĩ inyuĩ nĩ mokire makĩndora thibitarĩ makĩndungata ona mũciĩ na nĩ nyonete wendo wanyu. Ngai aromũteithia tũtũre twendaine ta family nĩ tondũ Kiu River twĩ family ĩmwe nĩ tondũ mũndũ oimire kũrĩa aimire tũgĩũka tũkĩnyitana rekei tũikare. Twĩna tũcũcũ haha na nĩ harĩa angĩ matarĩ ho na rekei mamũgeithie oro nao na nĩ tũkenaga amwe me cukuru angĩ me haraihu no Ngai no mwĩhokeku. Mũrĩega kanitha niĩ njĩtagwo Charlene Njambi wa Wanjirũ
na these are my grandparents. Nĩ tũkenete mũno nĩ wendo wa Ngai na wendo wanyu ta kanitha nĩ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire throughout that period. Nĩkĩo twĩ haha as a testimony and as we give thanks for the support. Thank you. Habari zenyu, majina anaitwa Ian Kimani. Thank you. Ndigwĩciria nĩ tũkwaria ũndũ ũngĩ mũno. Ithuĩ nĩ mũĩ arũme tũtiaragia mũno. Andũ arĩa maragia mũno nĩ atumia. Mwaheo testimony ya mũtumia ũrĩa wakwa ũrĩa ekwendete gũkiuga. Na nĩ tuonete wendo mũnene mũno na wendo mũnene kuma kũrĩ inyuĩ. Hĩndĩ ĩyo ararĩ mũrwaru. Na twagĩrĩirwo nĩ gũka gũcokeria Ngai ngatho. Thank you. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno. Thank you. Nĩ tũcokagia ngatho na ũmwe witũ rĩrĩa aringĩrwo kĩama nĩ Ngai, na koguo nĩ tũgũcokia ngatho na bamĩrĩ ya Mr. Migunda. Tũkĩheo rwĩmbo rũu tũkũinaga ũkai nĩgetha tũcokie ngatho hamwe na bamĩrĩ ĩno. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno. Nĩ ũndoreire bata rĩakwa Ngai, namo mathaitha na makoka marogoya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire bata rĩakwa Ngai, ũmonaga cira gũcokerera. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ũmonaga cira gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire bata rĩakwa Ngai, ũmonaga gĩtegwa kũnene na maithori, na niĩ ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyana na nĩ ũkĩndeithia. Ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngũmona cira gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire bata rĩakwa Ngai, ngũmona cira gũcokerera. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ wĩkĩte bamĩrĩ ĩno wega na nĩ mekũina rwĩmbo hamwe na kanitha ngumo na ũgoci irogũcokerera. Hĩndĩ ĩyo Mwathani ndungata yaku Lucy ataiguaga wega na arĩ na ruo rũnene mũno, na ndagĩtarĩ akiuga nĩ wega athiĩ thieta. Ngai nĩ twakũhoire mũno ũthiĩ thieta ĩyo hamwe nake, na rĩrĩa Mwathani aumire thieta na rĩrarĩ ihinda Mwathani Ngai rĩa kũhona, Ngai no twakũhoire Mwathani nĩgetha ũmũhonie. Na ũmũthĩ Mwathani Ngai nĩ tũgũkena mũno twĩna bamĩrĩ ĩno Mwathani ya Migunda. Aya Mwathani Ngai moka gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhonia mũtumia ũyũ. Thengiũ Mwathani nĩ mbeca iria ciendekanaga hĩndĩ ĩyo na ũkĩheana gũtarĩ na mathĩna maingĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndawa na ũrigiti ũrĩa wothe Lucy aheirwo Mwathani na ũkĩmwagĩrĩra mũno. Ona thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa Mwathani mamũmĩrĩirie kũmũhe ndũmĩrĩri ya kũmwĩkĩra hinya ona kũmũtungata Mwathani, arĩa Mwathani Ngai oĩ na arĩa atoĩ. Na rĩu Mwathani andũ aya nĩ moka nĩgetha magũcokerie ngatho, tondũ Mwathani nĩ makũhoire na magĩkwĩra Ngai ũngĩgateithia Lucy aingĩre thieta na ume thieta na acoke ahone Mwathani, na acokererie mawĩra make Mwathani ma o mũthenya, ona agĩe na hinya wa mwĩrĩ, hinya wa ngoro na hinya wa meciria, ona acoke kanitha ũyũ Mwathani Ngai atungataga na kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai nĩ maugire nĩ magakwĩra nĩ wega.
rĩu Mwathani tondũ andũ aya nĩmahingia mwĩhĩtwa wao, nĩmahingia wendo wa Mwathani, nani ndahoya mamũkĩre na wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩao rĩa ngatho, na wĩtĩkĩre Mwathani Ngai kũmarathima bamĩrĩ ĩno ya Kĩmani, aya me haha Mwathani ona arĩa matarĩ haha, aya Ngai matũre marĩ aku, nawe Ngai ũtũre ũrĩ Ngai wao. Twagĩkũrutĩra igongona rĩa ngatho thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũhonia ndungata ĩno yaku, amũkĩra ngatho ciao nĩ twagũthaitha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na kũigua. Bamĩrĩ ĩno Ngai matingĩhota gũgũcokeria wega waku, marora ũrĩa ũrahonirie Lucy makona wega waku, marora ũrĩa Mwathani wĩikarĩtie mũciĩ wao makona wega waku, marora Mwathani irathimo marathimaga imwe ona matekũmenya Ngai makona wega waku, marora ũrĩa ũrorete ciana ici ciao na ciana cia ciana ciao Ngai andũ a makona wega waku. Matingĩhota gũgũcokeria wega waku Ngai bamĩrĩ ĩno tondũ wega waku nĩ mũingĩ mũno kũrĩ o, no Ngai ũromateithia toguo makwendete na makũiguaga, na nĩgetha matũre makwendete na makũiguaga nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani rathima andũ aya ndungata ciaku, bamĩrĩ ĩno ya mĩgũnda, aya moka mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩgetha magũcokerie ngatho na makũgoce nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o. Na rĩu Mwathani bamĩrĩ ĩno ĩkĩerũhia wĩheani wao kũrĩ we, ndahoya Ngai ũmamũkĩre, ndahoya Ngai ũmamũre, ndahoya Ngai ũmahake na ũhako waku wa mwanya wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao Mwathani kũrĩ kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire, Mwathani bamĩrĩ ĩno ĩgocithagie rĩtwa rĩaku rĩtheru. Ndahoya niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wa kĩgongona gĩkĩ ũmarathimage makiumagara na magĩcoka Ngai, na nĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Bamĩrĩ ya Mr. Kĩmani mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe na mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe, mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Mwathani, tondũ nĩ ndamũrathima na ndarathima mũciĩ wanyu, ndarathima mawĩra mothe ma moko manyu, na ndahoya Ngai amũirigĩre na amũthiũrũrũkĩrie na wega wake mũingĩ, na nĩgetha mĩrimũ na mathĩna na maũndũ mothe moru na marima mangĩenjwo nĩ ngoma na mĩtego ĩngĩigwo yothe Ngai akamomoraga na akamũhotoraga kuma kũrĩ o. Ndahoya mũenjoy ũgima wa mwĩrĩ inyuĩ na bamĩrĩ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Thengiũ mũno bamĩrĩ ya Kĩmani na thengiũ mũno Lucy. Lucy no ũrarĩ mũgeni witũ ira wa program ĩrĩa twĩtaga My Church, na akĩnjĩra gũcokia ngatho ũmũthĩ, na ira nĩ ekwĩrutĩra akorwo e mũgeni nĩgetha gĩcunjĩ kĩu gĩothe gĩthiĩ kĩrute wĩra wa Ngai ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Let's appreciate the family. Thank you so much na Ngai amũrathime. Tũigue tũgĩthomerwo notices. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tondũ wa ageni, rĩtwa rĩakwa nĩ Peter wa Ngai wa Mwangi,
na Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte kanitha ũyũ wa Ngai wa St. Peter's Q River nĩguo tũhote gũthathaiya na kũgoca Ngai twĩ hamwe. Na nĩngwenda na gĩtĩo mũno handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha angĩkorwo mũthenya waku wa mbere gũka kanitha ũyũ, o harĩa ũrĩ ũrũgame nĩguo tũhote gũkũnyita ũgeni. Twĩna mũgeni my brother harĩa, twĩna hena sister wĩ harĩa, tũgacokeria ngatho mũno, na nĩngwenda hena ũngĩ harĩa tũkagatha Ngai mũno. Nĩngwenda tũmahe ndagĩka ĩmwe very briefly matũgeithie, matwĩre metagwo atĩa na kũrĩa maikaraga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Fang'ang'a. Mimi sio mgeni sana, nilikuwa wa hii kanisa lakini nikahamia Ruiru. Na leo nimekuja kwa sister yangu na brother yangu Charles Konya. Sasa tukasema tusome hapa. Asante. Hello. Mwathani akumio. Amen. Tugeithania rĩera-inĩ. Hallelujah. Amen. Yes, hamare twajĩtagwo Peter Chege. Ndĩ mũhonoku nĩ nyanja Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ ndĩ mũgeni no kanitha ĩno niĩ ndirĩ ndamĩona. Mũthenya ũmwe ndĩrahĩtũkĩire haha ndĩrehũgũra ũguo ndĩrona hekĩo na ngũthiĩte gĩti ĩrĩa ĩngĩ ndakora atĩ ho hakiuma na nafasi ya kwĩgarũrũka ndakĩgarũrũka wega. No ngoretwo ndĩ Mombatha, niĩ ndĩ mũthigari, ona ingĩrora ũguo nĩmenyaga ũrĩa gũtũiya hwaĩ-inĩ. No gũkũ mũtungatĩri nĩ kwega, ndĩrona ũhoro ũcio wĩ kuo. Na ndĩrokire transfer, ndĩroka haha Kiambu, ndĩ hau Kiambu prison. Ndĩrenda kũmwĩra karibu sana tũtware injiri kũu, nĩ tondũ twĩna andũ 700 kũrĩa, amwe nĩ guilty amwe not guilty. Mũngĩaga gũka kũmahoera nĩkĩ? Hallelujah. Na mahinyanĩte mũno, mũngĩgoka mwĩciria gũthondeka kanyũmba maikarage, nĩ ndamwĩtĩkĩria. Twĩ hamwe? Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Nĩ twakena mũno nĩ mahoya mora agĩtũhoera, tona ndaigua kĩhinya kĩna kĩokoroka. No ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, na ngauga mũkinyĩre ha. Ĩtihega ũguo. Na ndakora mwĩna kanitha smart mũno, itĩ ici ndacionete parliament. Mũtiĩhũrĩre karũhĩ, ai! Tena! Ũhoro ũcio githĩ ti mwega mũno. Na nĩ twacithondekaga kũrĩa kamĩtĩ, na rĩu ndona ici na nĩ important. Ĩti ũhoro wa Ngai ũcio. Mũkaigua ta wĩ ndege-inĩ. Ndona cũcũ ũrĩa akũinaga akenete haha ngamenya nĩ kwega mũno. Ndigo ũguo ndigĩũkĩte ndĩ mũgeni wa ndũngũ tondũ njikarire thutha wake, no nĩ ndatuĩka mũgeni wake na twahoerwo hamwe. Ĩtiguo? Koguo Ngai amwĩke wega na mũthenya ũngĩ mũrĩũka. Thengio Ngai amwĩke wega. Niĩ ndĩ mũikari wa Rũirũ, o kanitha ĩngĩ ĩtagwo St. Peter, na nĩ niĩ vice chairman. No ũmũthĩ ndauga ngũthoma gũkũ. Mũtiono wendo ũcio. Ngai akĩmũkenie mũno. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God once again. Amen. My name is Esther Mumbi from Mugumo and I'm saved. Choir. Ndamukeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Marĩtwa makwa, ũtheri wa marĩtwa makwa nĩ Mangirĩti wa Njĩra wa Mũgane. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ ndĩrarĩ njũkĩte igongona rĩakwa kwa mũirĩtu wakwa Phyllis. Ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩigĩte ngoro yakwa ĩna thayũ ona ĩna kĩrĩgĩro kĩu kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrerwo tũkenage nĩ kĩrĩa Ngai akũhete, kenaga nĩ kĩrĩa Ngai akũhete, na wĩiganagĩre ũrĩ thĩinĩ wake, kenaga na cokie ngatho. Phyllis nĩ mwana wakwa wĩrikithathi, na nĩ wotũmĩte njũke thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ ndĩigua ndakena mũno. Mũrĩ andũ arathime na nĩ mũkũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ndona wendo mũingĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ngocagĩra thĩinĩ wa kanitha wa Gakoigo.
o kũrĩa Kĩrĩnyaga ndina ũru. Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndĩ cũcũ wa ndani. Asanteni sana wageni. Mahoya ma Shiro prayers thĩinĩ wa Archdiaconry ya Cathedral nĩ mwaririkana tũrarĩ na last final mile magakorwo mweri 22 July, kĩu nĩ kuona Tuesday ĩno yũkĩte, na magakorwo kanitha-inĩ wa Emmanuel kũrĩa Tũritũ thaa 8:30. Kwa Kristiano nĩ mũkũ request mwa request mũno he kandi ya prayer request yarĩ bahasha-inĩ, na mahoya mau request ĩyo mũnengere mũtungatĩri preferably ũmũthĩ nĩguo akahota gũthiĩ na those prayer request mũthenya wa Tuesday. Kuo angĩkorwo ndũcoketie mahoya requests kindly ucokie ũmũthĩ nĩguo akĩhota gũthiĩ namo mũthenya wa Tuesday. Ũũ nĩguo Akristiano mũtungatĩte Ngai wiki ĩno yothe kuma Kiumia nginya ira mũthenya wa Saturday na indo cianyu. Mũhothi Kiumia kĩhĩtũku Gĩthũngũ marĩ na 8,875. Gikuyu service marĩ na 15,940. Paybill ciatonyire 10,370. Total yarĩ 35,185. Tithe gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kĩarĩ 11,800. Gikuyu service ciarĩ 25,380. Paybill yarĩ 88,120. Mbeca ciatukanĩrwo cia tithe ciarĩ 125 na ciringi 300. Thanksgiving ngatho Gĩthũngũ ciarĩ 4,200. Kikuyu service ciarĩ 15,000 na ciringi 100. Paybill iria ciatonyire ciarĩ 4,000 ciarĩ 4,950. Mbeca ciatukanĩrwo cia Thanksgiving ciarĩ 24,250. Pila ciarĩ 5,800. The last mile yarĩ 1,000. Sunday school ciarĩ 4,760. Kiruba secondary mokaga gũkũ kũhoya o Kiumia na mahũthire ciringi 440. Nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na on behalf of mũtungatĩri na athuri a kanitha again ngamũcokeria ngatho mũno nĩ wĩrutĩri wanyu kwĩima nĩguo mũkahota gũtungata Ngai. Nĩtũrarĩ na My Church Challenge nĩ yarĩ wiki ĩyo na 63,000 na ciringi 300. Mbeca ciothe ciatukanĩrwo ciarĩ 260 na ciringi 35. Kama Day Sunday nĩ kiumia gĩũkĩte kĩa mweri 27 na tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩguo tũkanyitĩrĩra athuri, na
Mũthenya ũcio nĩ watongoria nĩ athuri a kama nĩo makahunjia na mawatho matangatho na maũndũ maingĩ. Tondũ wa ũguo athuri othe nĩ tũkũrio thutha wa service ĩno tũcemanie. Chairman nĩ amo request thutha wa service tũcemanie tũhote kwĩbanga. Tithe ĩkoragwo kiumia gĩa kerĩ, no rĩngĩ tugaga harĩa wona tithe mathaa mothe no ũrehe tithe yaku kana ũtũme na paybill. Heart of Mercy nĩ ũmũthĩ na ĩratongorio nĩ itũũra rĩa Berea na njũĩ nĩ meharĩirie. Ona ũmũthĩ nĩ itũũra rĩa Berea rĩratongoria service, na thutha wa service tũgũthiĩ o itũũra rĩa Berea nĩkuo kwĩna mashinani. Kĩoguo Berea nĩo tũtongoria thĩinĩ wa Heart of Mercy na ithuothe tũma support twĩ thutha wao. Mahoya ma atumia marĩ okuo Wednesday kumia service ya 6:30 na ya kerĩ kuma thaa 3, na senior citizen mahoya marĩ okuo kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Well fellowship thĩinĩ wa mweri first Wednesday of the month nĩ tũkoragwo na well fellowship gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 11:30. Kĩoguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna well fellowship tũtikoragwo na mahoya ma atumia na citizen kĩroko. Ithuothe tũcemanagia twĩta kanitha thaa 11:30 kanitha-inĩ. Department icemanagia wiki ya mbere na cell group wiki ya kerĩ. Youth gathering ĩkuo kiumia gĩkĩ, ĩkoragwo wiki ya mũico ya mweri na nĩ mweri 25 na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thinacara. Kuo youth na mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa Friday. Hena ngatho igũcokio haha ciumĩte kwĩ family ya Anyole. Family ya Francis Alan Obenda niwe Anyole me hamwe na andũ arĩa marutaga wĩra nao Aqua Metric Construction Company nĩ megũcokia ngatho mũno na macokerie ngatho mũtungatĩri Reverend Chris, Pastor Tim, Church Elders na akristiano othe. Mũigue mũcokerio ngatho mũno nĩ family ĩyo nĩ tondũ mũthenya wa Friday mweri 18 nĩ twahotire kũgĩa na service njega mũno gũkũ ya memorial, na family ĩyo nĩ yaiguire ĩtĩkĩte mũno na ĩgacokeria ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu. Marauga Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũrathime. Ũguo ngũtangathĩte ngauga ũhoro wa Sunday nĩ mũthenya wa kama. Nĩ ngwenda kũhe chairman ndagĩka ĩmwe igĩrĩ atũre ũhoro wa kama mũthenya ũcio na gĩtũwarike, na thutha wa chairman nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ wĩrutĩri wa Kristiano rĩngĩ onjoke ho rĩngĩ nĩ kũnyitĩrĩra kanitha na development. Na thutha wa chairman wa kama nĩ ngũria Kafaya immediately after chairman wa kama oke nake atwe updates cia marĩa me mbere itũ na marĩa mohotete gwĩkĩka makoniĩ mwako. Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũrathime. God is good and all the time, and that is his nature. Nĩ ngatho gũcokeria Ngai mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka na mũno nĩ ũndũ wa irathimo ciake. Tugaga tũtũragio nĩ grace ya Mwathani ti gwĩka wega kana gũkorwo tũrĩ agĩrĩru, ĩndĩ nĩ Ngai wonaga na agatũhe kĩhoto gĩa gũkorwo kĩrĩkuo ithuĩ tũrĩ na kĩhota kĩu. Ndarũgama nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa kama, that is on 27th coming Sunday, na ndĩmũririkanie
gwiciria nĩ mũiguĩte kama Sunday igĩkwo kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno na mũkarigwo gwitũ kaitũ yatirire tondũ gwitũ twarĩtuĩke kama Sunday nĩguo ĩkagwo kanitha yothe mweri 13 July, that is the 2 weeks ago. Koguo makanitha maingĩ ma Diocese of Mount Kenya South nĩrĩo mekaga kama Sunday, no gwitũ tũtiarĩ ũguo tondũ nĩtwĩkĩrĩkanirie na mũtungatĩri nĩ ũndũ wa itega rĩrĩa twarĩ narĩo ritũ rĩrĩa rĩarĩ so close to end of June. Tũgĩcoka tũkĩgĩa na kwaya nayo yarĩ ĩkorwo ĩrĩ imite after itega, tũkĩona nĩtũkũmũnogia mũno tũrĩ kĩama gĩa kanitha. Koguo tũkiuga kwaya tũmĩhe mũico-inĩ handũ ha gũka mũico wa June rĩrĩa tweka itega tũkĩmĩrehe July, ĩgĩkuhĩrĩria harĩa kama yarĩ 13th nayo kama ĩkĩpushwo 2 weeks. Nĩkĩo twĩna kama itũ mweri 27. Mũtigakiurie nĩkĩ tũragĩcereirwo ũguo, no nĩ ũndũ wa kuona andũ arĩa tũraria nao hĩndĩ ya itega, arĩa tũraria nao hĩndĩ ya kwaya na kama no andũ amwe, na nĩgetha andũ matikagĩe na njĩra ya kũigua ta makũnoga, nĩkĩo twagire na kahinda ga gũtigithũkania. Koguo itega ritũ rĩgakorwo rĩ mweri 27, that is Sunday nĩ ĩroka. Nĩ tũramũtuga ũgeni inyuothe, tũririkane wega mũno atĩ athuri nĩmo ene mĩciĩ, na makĩria mũno ona kanitha tũngĩrora kana nĩ kwaya ĩrenda mbeca, kana nĩ youth ĩrenda mbeca, kana nĩ development ĩrenda mbeca, ithe twa athuri rĩu nĩ kahinda kanyu gũcokeria athuri ngatho, tondũ nĩ makoretwo marũgamĩte na kanitha na ikundi ciothe irũgamĩte hĩndĩ ĩrĩa irarũgama, athuri magakorwo nĩ mwageni ao. Rĩu tũrenda na inyuĩ mũtuĩke ageni, mũgenere athuri, nĩgetha mweri 27 tũgakorwo twĩna ũhotani wa gwĩka maũndũ marĩa tũrenda gwĩka. Na makĩria mũno ndĩmwĩre kuma last year na mwaka ũyũ tũrĩ kamĩtĩ ya kanitha nĩtwacentralizire project citũ ciothe. Gũtirĩ project ĩkagwo ĩtarĩ na mũtaratara wa gũteithia kanitha ũrĩa yagire gwĩka, na nginya rĩu noguo athuri marenda gwĩka. Twĩna project itũ ya gũthondeka kama gardens, tondũ after the threat ya mũtaro ũrĩa mwonire wa kũharĩa, andũ acio mokire kũruta mũtaro ũcio matiamũrire rũtha tondũ kwarĩ kwao. Gĩkani moyo ũguo, haha tũikaraga nĩ hakeneha, na nĩkĩo mangĩenda gwĩkĩra thitima mokaga magatheca kĩkĩngĩ, ona no mamũririe mũhingũre ngĩti ĩno na mũrie nĩkĩ mũrahingĩrĩria mũgũnda wao. Ona rĩrĩa mokire na macembe makĩenja mũtaro wao wa kĩrĩa marenda, tondũ nĩ kwao. Rĩu ũrĩ ta mũthuri gwaku wĩkorwo wĩna mũgũnda gwaku rĩ, ũkona kũrĩ mũndũ waingĩra thĩinĩ agatema irigũ akauma narĩo, ũngĩigua atĩa? Mũngĩigua atĩa inyuĩ muonete kwanyu mũcira mugaga nĩ kwanyu harĩ mũndũ ingĩra ageka ũndũ aikwĩraga nĩ gwake, na nĩma nĩ gwake ndũmũragia. No mokire makĩrĩra mũtungatĩri makĩmwĩra ti rũtha mahoyaga, mamwĩraga handũ haha ithuĩ twenda gwĩka atĩa. Rĩu nĩ ũru mũno tondũ na mangĩenda gũgakũka na itinga marute rũgiri rũrĩa mauge hau hao marenda gũthondeka harĩa baithikiri rĩthiagĩra, na ũguo mangĩka. Rĩu rĩrĩa tuonire ũguo tũgĩciria tũrũgame ũrĩa tũrĩ athuri, tũthondeke mũciĩ witũ, tũgĩe na garden itũ ĩrĩa tũtarĩthumbũraga na mũndũ, nĩgetha mangĩgoka marute kĩrĩa kĩao harĩa ũguo tũtigakorwo na thĩna. Koguo mwena ũyũ mĩtĩ ĩno ĩrĩ haha ũguo gũkinya mũhaka harĩa itũ wakinya, twĩna itanya rĩa gũthondeka a kama garden, tũthondeke another lawn ĩrĩa tũmĩtige o ũrĩa ĩrĩ ya kanitha. No in case andũ a Ken nĩ moka macenjia, ithuĩ no rũgiri tũgekĩra gwitũ tũgoka na rũgiri na mbere hĩndĩ ĩrĩa moka. No nĩ ũru mũno ũngĩrigũrĩrwo, tũtigwo tũrĩ theri, na kwĩna athuri mũciĩ ũyũ na matirona rũrigi nĩweka atĩa, nĩ rũraigũrũo. Athuri magĩrĩirwo gũkorwo magĩcokia ngiri na kuona kũrĩa mbũri iraunĩra makahinga. Koguo tũramwĩra mũthenya ũcio wa mweri 27 tũretha mbeca cia gũthondeka lawn or kama garden ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmĩthondekete wega, ĩkorwo nginya na hau tũngĩaka kĩndũ permanent, haha tũtingĩaka. Koguo nĩtũgũkorwo twĩna kitchenette na harĩa handũ andũ arĩa tũngĩhe kahinda moke mareha maharĩngio na marĩa kũngĩ tũkĩmarĩhia, mangĩona handũ mangĩrugĩra, handũ mangĩrĩra, na tũngĩhotithio nĩ Ngai with time. No nyũmba ĩyo ya kitchen no twake nyũmba ĩngĩ igũrũ kahoro kangĩ andũ mangĩũkaga mĩcemanio, na rĩngĩ tũkona kĩndũ income generating kuma gwitũ, kuma mũikaro-inĩ witũ. Koguo mahinda-inĩ macio ma Sunday, please ũkai na mbeca cianyu, ũkai na mũteithio wanyu, ũkai na meciria marĩa mũngĩra athuri mũngĩenda meke hĩndĩ ĩyo, makĩria mũno mũkĩenda gũcokia oco guoko nĩ ũndũ ũrĩa athuri mamwĩkĩire. Tũgakiuria atĩrĩrĩ, tondũ athuri makorwo marĩ andũ othe rĩ, nũ ũkoragwo arĩ wa mũthuri? Nũ ũkoragwo arĩ wa mũthuri? Nĩ hĩndĩ yanyu kwĩrutanĩria gũtuone na inyuĩ mũkoragwo mũrĩ thutha witũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũmuonia wĩra. Na harĩ athuri akwa arĩa twĩnao gũkũ na arĩa matarĩ kuo tũrameta men, let men be for men.
Please uri muthuri ndukanecirie Sunday ni ugutira ni undu ati kwina harambe ukatukuone uingie waku niguo turenda ona makiria muno no koti mbeca toria tugatuga kanitha na njira ya kwasha na njira ya kuina na njira ya kuruta muhothi witu tukaruta guku njira ya tungatara wothe twako tugika guku guo kiu nikio turenda muno na makiria muno the dito ndugutiro tagutika wina mbeca ndaiwa muthuri hari agitwira ni wa kuria prison ya Kiambu prison ni aratakwa muno ona commissioner itu iradu utathaka ira rira rinyire ndari auditor wa prison. So I'm in good hands now that you are here. I wish you also become a member. You become here every day na ona Sunday ukakiota wija kanyamu athuri mari guku tawe mugiota kumateithia na tugie na kahinda koguo athuri othe please tucamanie guku tutikuma guku. We be left behind so that we plan for next Sunday. Thank you very much. Amjabu kanisa muri ahoro muriega hama itwagetwo kaba muinamia na gutundu mura maita maingi muno ni Murang'a ko ni ndi wa Murang'a Kiambu ndokire gucaria warie na Ngai ni ahete warie ucio mwana ndio mwarie twatwire kanitha etao Cathedral na toi na moto ya Cathedral ni go Kristo takona Cathedral Cathedral ni moto ao maana thomera Cathedral iko na moto yugaga atia ndimurikanie tutokapo ni bali lakini tuendapo ni bali zaidi. Hiyo ni moto ya Cathedral na tuko ya Cathedral tutokapo tuendapo moto akiuga tutokapo lakini tuendapo kanitha utumite kuraihu no turathie na mbere na kuma tutigitie maguthie neho haraihu tutokapo ni bali ni horoama lakini tuendapo ni bali zaidi koguo no turang'ang'ana no turathie kanitha wi haha uguo twamitire Captain Aum tondu wageni na Captain Aum mwathani athiuruka kuria ni kuoka Ngai oka kuhuruka na gugu guthakarite uguo ageni tondu ni kuo Ngai oka kuhuruka hwaini haho ako uko gwitu koguo muthi mauta ma mukuma namo ni maingi muno makiria koka yu maingi muno makiria kanitha turekeire tairo everywhere you have done tiles na tutinekera tairo cia kawaida turekeire tairo cia kambuni ta Osage tutinekera typhoid ko turekeire kindu kio githaka na gyo tuika itisi thaka oguo ko ni kumuhoya na gitio muno makiria muthi mwirore ura tukite kura tairo ni turahaka ni mbere ya maguta manaja tumeta War Master na gathaka muno makiria. On top of that ko igwe twekire trazo na ne thiru na igwa tuitwirore uhoro ucio nitugite tuma hau tutuka ndeno tumikere gypsum na rangi wa thiini ni urambiririe kuhakwo ni ngwenda thimwirorere kundu kuu nyumba ikareka twegwitikia kana yo to kure igu biu turenda gwikira aluminium twende gutuikara oguo twikire mukawa soka twikire lift handu hari oguo tukambata na lift rorire kuria bururi uyu hari tuma handu manyota muno turikona cafeteria kuria Luftelas no timwaga muno twithia kunywa cai kuu tukirea mandathi tukirea thambutha na sausage andu agwase na andu magwase makuhinyiriria na maikona hakienda kwa turembata kuiria ciothe njega ko twarikia kanitha eria riu tugatumĩtigĩre hau no hĩndĩ tũgacoka kũrĩa tũgathondeka aluminium kũrĩa igũrũ Luftera tũtitwega twa kũhurũka kũrĩa ũguo coka twĩke artificial glass na tũmĩke lift tũkambata kũrĩa ũguo. On top of that he rumu ci kũrĩa igũrũ irarĩkire ciĩtagwo the prayers room. Prayers room nĩ ngũria na mũtungatĩri na athuri a kanitha tũthi tũcirathime tondũ irarĩkire nigetha wona woka kanitha wenda kũhoya wĩika ukambata handu hariku haria handu hau tugwekera kapulpit kanini ga gicicio tuhekere bible ibuku ria rwimbo ibuku ria thara tugitugitugio ni thara niga tuoka haha igwe he kaundu kahunyire turembata ki so nigukuria muno mutungatiri Sunday guka kana wengi tuiturathime rumu icio ci haria igire
tondũ irarĩkie na pampers yacio ciarĩka twĩkĩte tũcitumĩre ko tũtũmĩre nĩgetha tũgathiaga prayers room icio ko twauma hau tũgoka kanitha ĩno tũke twĩkĩre ũhoro wa gypsum na thengia athuri na mũke mwa support marenda gũthondeka garden nene mũno haha nene makĩria handũ ha gwĩkĩra hama ici twĩkĩra haha cia kawaida hema ĩngĩ ndiũka njue ĩtoka dome nĩo marenda ĩkoragwo haha haigananio wega na hakorwo he hathaka mũno makĩria nĩgetha twĩna igongona tũgathiaga mwena ũrĩa koguo nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo mũno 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 ndĩ ta chairman wanyu wa development mũke tũnyitanĩre na nĩ mũĩ tũgeka maũndũ na magegania so Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Thank you. Kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Thengio mũno ngwĩciria ndũkũrorete na thutha no nĩ tũrĩ na kĩmenyithia twĩnakĩo haha kiumĩte Archdiocese ya Nairobi kuma The Holy Family Catholic Church Mugumo. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ gĩa kũmũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa mwanake ũgwĩtwo Gavin Mũngai nĩ mũriũ wa Daniel Ndung'u na Anne Wangeci Maingĩ. Anne Wangeci nĩ ũrĩa ũrarĩ secretary witũ na maumĩte gũkũ Mugumo sub-county ya Kiambu na Gavin nĩ mũshiriki wa ACK Kio River. Makĩhikithanio na mwenda wake nĩwe Susan wa Maitha, nĩ mwarĩ wa David Waitathu na Jane Wanja Kaniaru a gũkũ Mugumo no mathomaga kanitha wa Holy Rosary Catholic Church gũkũ Mugumo na nĩ wa Kiambu sub-county. Makahikithanio muthenya wa mweri 22 mweri wa 8 2025. Mweri 22 nĩ mweri 22 mweri wa 8 2025 kanitha-inĩ wa Holy Rosary Catholic Church. Na kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩagĩrĩire na kĩna kĩhoto kĩngĩgiria andũ acio erĩ magwatanio na kĩhikanio gĩtheru, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuga na ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere ya kĩmenyithanio kĩu. Koguo mwĩharĩrie gũgĩsupport Anne Maingĩ mwanake wake agĩka ũhiki. Nĩ mũtiga agĩũka inyuothe na nĩ thengio mũno. Hena ũndũ ũmwe tũkwenda gũcenjia gũthondeka. Tũkĩingĩra kanitha tũingagĩra na crucifier na kwaya ĩtiguo na arĩa marathoma mathomo na mũtongoria akorwo hena evangelist, lay leader na mũtungatĩri ĩtiguo. Na tũkiuma kanitha twĩtĩkĩre tũtikagĩage na confusion haha. Mũgetĩkĩra ũrĩa wanengerwo mũtharaba na akaroria mũtharaba ũrĩa wandĩkĩtwo na mwena wa nja, akarũmĩrĩrwo nĩ mũtungatĩri, akarũmĩrĩrwo nĩ lay leader, akarũmĩrĩrwo nĩ evangelist na arĩa megũthomaga then kwaya. Nĩ twathoma? Tũrĩthomaga o mũthenya na tũnyitage Ngai amũrathime. Thengio mũno harĩ leader kwaya. Andũ arĩa mwendete Jesũ ujai onakia ujeye andũ othe Jesũ nĩ mũhonokia ĩkerete mũthama haleluya nĩ wĩtĩkio Mwathani we Jesũ akori na nĩrigetwo akĩnduta meya-inĩ
nĩ ciana ciaku Ngai, monire hena kĩhoto atĩ East or West kwa Ngai no kuo kwega, meteithũrana na mabata mangĩthire here and there, na nĩkĩo megũkũ nyũmba-inĩ yaku nĩguo matuĩrie kĩrĩra kuma kwĩ Jehova nĩ atĩa igũrũ rĩroiga. Nĩkĩo mainamia mothiũ ma mwĩrĩ, ma ngoro na ma meciria, meka ũguo nĩ kũhũtĩra, kũnyotera na gweterera. Ũngĩtĩkĩra kũhũthĩra andũ aya mamenye na mahũne na manyotoke kĩu metereire na mae kũmenya hihi ũndũ mũndũ ataroĩ, nĩndagũthaitha wĩtĩkĩre kũgocithia Mũrũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Kei tũikare thĩ. Njoe mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe ngeithi cia wendo wa Gatũrũme, ndikuona ndĩ mũgeni mũno tondũ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũgumo, na once upon a time ndanarathimwo hamwe na inyuĩ kanitha ũyũ witũ wa ACK, na gacokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri wanyu mũrata wakwa mwega take Reverend Chris, ũrĩa ũronire hena kĩhoto ndungate na ndathimwo hamwe na inyuĩ mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩndaigua ndamũtĩa mũno nĩ ũndũ wa good commitment. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. All the way through kuma rũcinĩ o kaũndũ gothe karekĩka karonania riri na andũ menda na metĩkĩtie Ngai na njĩra ya goro. Ona aria acio maria ũkona nĩ andũ mena ũũgĩ wa igũrũ mũno kũheana kĩrĩra gĩkinyanĩru, ndeto nginyanĩru wega, mena kĩharĩro. Na inyuĩ ndamũrora ngona nĩ gũthikĩrĩria gũtũnjiguĩra ritho nyonera, na niĩ hakĩrĩ o ũndũ ndagĩthoma nĩ ndakena mũno. And God bless you very much. Rĩu niĩ njĩtagwo Francis Gatua nĩ ũndũ wa ageni arĩa hihi tũngĩaya gũkorwo tũtirĩ twacemania nao tondũ gũtingĩkĩaga ũguo. Good enough, mũtungatĩri wanyu my good friend Chris aranjĩrire njũke ndĩmũririkanie o ũrĩa mũĩ, tondũ hatirĩ ũhoro mwerũ umĩte na igũrũ. Mũndũ nĩ wa kĩriganĩro, ndĩmũririkanie ũhoro wa tithe. Ũguo nĩ kuuga gĩcunjĩ gĩa 10. Na what a coincidence. Yani nĩ ũhoro ũrokire ũguo tondũ Reverend Chris ndananjĩra njũke ndĩmũririkanie ũhoro wa tithe nĩ ũndũ wa atĩ niĩ mwene ndĩ tithe. Nĩkĩo ndoiga what a coincidence, tondũ niĩ ndĩ tithe. Gĩtũmi nĩ tondũ twaciarĩtwo tũrĩ 13, mũtumia ũmwe, ciana 13. Ndikuga ithe ũmwe hau ndirĩ na ũira. Niĩ harĩa ndĩ na ũira nĩ atĩ ciana 13 njaitanaga nda. Mũtumia ũcio mwarimũ witũ warĩ mwega takĩ wa church school. Nĩ atũthomithagia twĩ twana tũnini. Na arimũ arĩa mwĩ haha church school thomithagiai twana, nĩ mwĩkaga wega tondũ nĩ mũreraga, na ciugo iria ciĩkagĩrwo nĩ macinyitaga mũno na nĩ ikamateithia, tondũ mwarimũ witũ nĩ atũthomithagia ũhoro wa church wa kĩndũ gĩgwĩtwo tithe. Gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ wona ndanengerwo nĩ baba ciringi 10 ĩmwe ti yakwa, nĩ ya Ngai. No ngũtha icio ingĩ icio nĩcio ciakwa, no ĩmwe kĩndũ gĩothe gĩa 10 nĩ kĩa Ngai. Rĩu ndagĩthire kũrĩ aciari hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ standard 4, ngĩkĩmera ũrĩa twathomithio, na niĩ ndatara andũ aitũ twĩ 13 mwĩtĩkĩre tu
nduĩke taithi ndũgamĩre ciana ici ingĩ. Aciari matiaregire magĩkiuga nĩ twakũnenganĩra ũtuĩke taithi, na niĩ mwene nyambĩte kwĩrutĩra gũtuĩka taithi. Na rĩu ndingĩagĩtuĩkire taithi kĩmaramari, no kinya ingĩagĩkorirwo na honoke nigetha ngĩcoka gũgĩtuĩka taithi kũrutaga wĩra kanitha-inĩ na leaders na mũtungatĩri kana haithuru athuri a kanitha na ngĩtacio ũguo ĩtũmaĩra tũkĩrutagwo nĩ twana nĩ mũratuona ngorwo ndikĩrĩ mũndũ mũkinyanĩru. Na ndũĩ Ngai nĩoĩ kũmenyerera kĩrĩa etanĩtio nakĩo. Ndĩragweta ũguo nĩ ũndũ wa anake na airĩtu, na nĩ njĩrire anake na airĩtu tuma nao gĩthũngũ-inĩ atĩ matigetigagĩre gwĩtanio na Ngai, tondũ East or West kaba kwa Ngai, kũu kũngĩ nĩ gũte. Na ũhoro ũcio ti wakwa, nĩ Revelation 22:15 na kũu nja. Nĩ arogi, ahoi mĩhianano, iguoya, ĩna mĩgo na kũu nja. That's the Bible. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kũmwĩkĩra hinya atĩ Ngai ndatigaga wake mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo twathomaga kĩganio kinya study 7, nĩ ndona wa kĩgondu haha no wa itũũra ritũ nĩ arekera ũhoro ũcio mũkonde. Twathomaga kinya study 7, na ti kuuga atĩ tondũ nĩ ndahonokire na ndĩ taithi kanitha-inĩ ngwe kĩgeranio. Ngai nĩ arũgamire na niĩ ngĩgũtha kare, ngĩhĩtũka wega mũno kĩgeranio gĩa study 7. Tũtiagĩthiaga secondary, twathiĩ secondary form 1 o ta mahinda maya tũkagĩra kĩgeranio form 4. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega gĩtiaiyagwo, kagĩra form 4. Mũndũ angĩahĩtirie mũthuri wa mũrata wakwa nĩ ndĩrona ena kobe na no twanĩrĩra wega mũno brother. Wĩke kĩgeranio kĩa form 4 wega ũgĩe na first division kana very strong second division. Andũ acio B4 nĩ njũĩ nĩ mũraririkana nĩ twathiaga form 5. Nduona gũkũ secondary ndĩ o taithi, ĩtwo no ndakĩhunjagĩria andũ a rika rĩakwa secondary, na primary no ndahunjagĩria twana twa rika rĩakwa ndĩ o taithi. Ngai nĩ andeithirie ngĩgũtha kĩgeranio kĩa form 4 wega, na ngĩgũtha form 5 ndĩ taithi. Ndamakora kũrĩa nĩ gũkĩmahunjĩria form 5 na 6 wega, na no twekire kĩgeranio gĩtagwo haya. Rĩu Ngai agĩkĩndeithia ngĩthiĩ university haya gwĩtwo Nyairobi, ndĩ o taithi na ndahunjĩria anake wega na airĩtu kũu secondary, university. Na tondũ ndĩ o taithi ndingĩakĩiganĩrwo nĩ secular degree ya kũu, no kinya ingĩacokire gũthiĩ kũmatha degree ĩngĩ gũkũ gwĩtagwo St. Paul's Limuru ya theology, biblical studies na maũndũ ta macio, na ngĩgĩtohora ngĩkĩoya yakwa ndĩ o taithi. Nĩ ũĩ nĩ ndokire kanitha-inĩ rĩu gũgĩtungata na ngĩmenya ndikwamba kũhikania, nyambe ngũthe wĩra wega ndĩ mũndũ mwanake tondũ ndĩ o taithi, nĩgetha njokerie Ngai guoko wega ndagũthire mĩaka 8. Nĩguo ndagĩcokire ngĩkĩona niĩ ndingĩgĩikara ta kagege. Kwĩna ahiki ega kanitha-inĩ, ahiki bakũri, njoke niĩ ngathiaga kwĩrugĩra, arũme arĩa angĩ magĩthiĩ kũrugĩrwo nĩ atumia ao. Ngĩgĩcaria bakũri ĩmwe ngĩkĩmĩhikia. Tũtinahota gũka na bakũri ĩyo tondũ kwĩ handũ mũrata witũ ekũritayaga gũchacha Eroda, kũndũ gwĩtwo Matũgũta, twakĩgayana. We athiĩ arũgamĩre mwena ũcio, gũciara mahatha yongithagia tuothe na niĩ njũke ngĩongithie gaka. Na ti kuuga wĩ taithi ndũngĩkĩheo ciana, nĩ tondũ Ngai nĩ atũheire anake erĩ, airĩtu erĩ na anake erĩ, mũndũ nĩ atũ ithe na nyina, gũtikagĩe gwĩcokia.
Ĩnĩ nĩ ngũthĩte wĩra wega rũgendo rũu ruothe tondũ niĩ ndirĩ ndaruta wĩra ũngĩ. Nyina wa Peter bear me witness, ndũraga kanitha. PCA ũgũkũgũtha 65 years, rĩu mũndũ nĩ atigagĩra anake na airĩtu nao makĩoe kĩbara. Tũgĩikara hau twĩ consultant. Ĩnĩ mwaka ũyũ nĩguo wakwa wa kana hakuhĩ wa gatano kuma ndaritaya. No nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ andũ aingĩ nĩ research ndĩreka megũkinya 65 years nĩ maraikara ta mekũmata, makanyitwo nĩ komata bani tũtaramenya karoima kũ tundu ũguo. Rĩu ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ ndirĩ ndĩraikara ta ngũnogerera kana komata kau, na nĩ ũhoro wa ma nĩkĩo mũkuona Chris anjĩtĩte gũkũ na ngorwo ndĩ busy tondũ nĩ njĩtagwo kũndũ kũingĩ mũno mũno, ona mũthenya ũyũ nĩ wagĩte nĩgetha ngere andũ ũrĩa igũrũ rĩroiga, tondũ Ngai na athuri arĩa akũrũ, ũguo waigua rũgendo rwakwa me ndũgũ mũno, tũtihithagwo ndundu. Otherwise, rĩu Reverend aranjĩrire ndĩmũririkanie ũndũ ũkoniĩ ũhoro wa tithe. Tithe nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na ibuku rĩu tũthomeirwo rĩa kerĩ nĩ 2 Corinthians, na mũtungatĩri wĩna athomi ega mũno mategũthoma magĩtondoiraga, tondũ mũthomi nĩwe mũhunjia wa mbere, tondũ andũ ndiũ nĩkĩ Gĩkũyũ kĩmarĩaga okaga gũtinda akiuga ngi ngi nga nda na ti Kĩnjĩrĩmani arathoma na ti Kĩfrench, nĩ Gĩkũyũ, ũigua ta angĩrũma rũrĩmĩ agĩthoma. No acio matũthomera wega tondũ rĩrĩ rĩa 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 8 twathomerwo twaririkanio ũhoro wega wa andũ megwĩtwo andũ a Makedonia. Tũthomaga kĩrĩkanĩro. Makedonia marĩ andũ athĩni, mũthĩnĩre bani ta ũrĩa warĩ once upon a time andũ akangoya, no rĩu nĩ magĩtongire. Marĩ athĩni mũno. Na rĩrĩa Paulo, the biblical Paulo ũrĩa tũthomaga maandĩko-inĩ, arorire andũ acio rĩ, mena athuri a kanitha na matungataga nao rĩ, makĩringwo nĩ tha igũrũ rĩa andũ a Makedonia. Makĩmera kagiro, inyuĩ mũtikarutage gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ tuoyoma ngoro nĩ enda, no mwĩrĩ ndũrĩkĩ. Kaba ithuĩ twĩna tũindo-rĩ, twĩna kanyamũ tũruta. Andũ acio moigire never, ona tũrĩ athĩni ũguo tũrĩ athĩni, tũtingĩakũruta indo cia Ngai, twĩkĩrathimagĩrwo kũ. Mũrathimagwo na ithuĩ twage kũrathimwo, o ũhũthũ witũ nĩguo tũrĩnangagĩra Ngai. Na njĩra nguhĩ ũguo nĩ gũkiuga atĩrĩ, in fact gũtirĩ mũndũ ũtangĩruta tithe, either nĩ kana kanini, ona toguo niĩ ndehothire tondũ ndiakĩrĩ na mũrangĩra, nĩ waigua twarĩ 13 warĩ thĩna mũtheri, no wĩhothe. Na kwĩhotha kũu rĩ nĩ kũhenga, you know, thĩinĩ wa mwĩrĩ, my sisters, ona inyuĩ my brother, kwĩna ciĩga nyingĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ rĩrĩa ũngĩtaithĩra Ngai ngoro, thĩinĩ wa ciĩga icio ciothe ũngĩcitara nĩ nyingĩ, higo, mahũri, rwariũngũ na kadhalika ciothe rĩ, nĩ makĩria ma 10. Ngai endaga ũmũhothere ngoro. Ũngĩhothera Ngai ngoro rĩ, ona indo iria ingĩ ciothe wĩna cio rĩ, nĩ ũkũhota kũhe Ngai tithe. Ta mbere wambe ũtaithĩre Ngai ngoro igũrũ rĩa ciĩga icio ciothe, nĩgetha nake Ngai agetĩkĩria ciĩga icio ingĩ ciothe igũtungatĩre. Wahe Ngai ngoro kinya magego nĩ mekũhota gũkaria kĩgwa. Wahe Ngai ngoro, higo nĩ irahũra wega, ngoro nĩ irahũra wega, tondũ nĩ ũrutire tithe. Magũrũ nĩ marahota gũcera wega, moko nĩ marahota kũruta wĩra, maitho nĩ marona, matũ nĩ maraigua, na ciĩga icio ingĩ ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ irathiĩ ikĩrutaga wĩra. No rĩrĩa mũndũ arega kũhe Ngai tithe, ciĩga imwe ciambagĩrĩria kũgoma, ikarega gũgũtungatĩra, gũkũrutĩra wĩra. Maũndũ mamwe ũrĩrĩaga ona ritho, ciĩga iregire na cia gũkararia. Think about it.
Tarikarikiria ũguo ndĩroiga. Rikarikeria. Nĩ ũndũ ũcio weka wega. Nĩwe weka atĩa? Yũkani. Weka wega. Nĩwe weika. Hence ngoiga gũtirĩ mũndũ ũtagĩrwo nĩ kũhe Ngai taithi tondũ ndũrĩ ngĩa. Wĩ gĩtonga kĩa ndang'uru ũngĩtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, tiga nĩ kũrĩ andũ magĩtaragwo maimo korwo atara maheo ona guoko kwa Ngai. Anyway, thano ndona nĩ ithiangĩte taithi mũrutanĩre mũingĩ. Taniĩ ndĩ na njĩra ta 5 kana hakuhĩ 8 cia different way of teaching tithe. No rĩu nguoya njĩra o ĩmwe ya system icio ndoiga ndĩ nacio 5 different. Ũkaigua tarĩ ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwĩtĩkĩre hũthĩre o ĩmwe tu na ndikũmũiga ya bata wa taithi. If you like, wega wa taithi rĩrĩa waruta gĩcunjĩ gĩa 10. Wa mbere, reke njuge ndĩna mĩtĩ 10 ya mawega ma kũruta taithi. Mũtĩ wa mbere, rĩothe rĩrĩa warutĩra Ngai taithi gĩcunjĩ gĩa 10, ũguo nĩ kuonania nĩ rũri na saĩni atĩ nĩ ũtĩĩte Ngai. Ũkamũigua na ũkamũtĩĩa. Nĩ ũtĩĩte Ngai wega. You respect God. Na njĩra ĩrĩa Ngai endete mũno gũtĩĩo nayo nĩyo ya taithi. Na nĩkĩo ngĩgĩa na ihinda thome mũndũ gwĩtwo Proverbs nĩ thimo 3:9 na ikinyaga 10. Gekuga tĩithagia Jehova. Tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio na umithio wothe. Mũtĩ wa kerĩ, rĩothe rĩrĩa waruta taithi nĩ rũri na rũthiomi rwa kuonania atĩ nĩ ũririkanaga Ngai. That means rĩrĩa waruta taithi ũraruta tondũ waririkana matu-inĩ kwĩ Ngai. Ũnyonaga, ũndathimaga na ũndũ wa mũthemba ta ũcio ũgakĩneana taithi. Ũcio nĩ mũtĩ wa kerĩ atĩ nĩ ũraririkana Ngai. You know why? Tondũ nĩ ũhũthũ mũno kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ũngĩtuĩka committed na maũndũ ma o mũthenya nĩ ũhũthũ mũno kũriganĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa waruta gĩcunjĩ kĩu, meciria maku, ngoro na mwĩrĩ nĩ cia communicate kwĩ Ngai na waririkana ũguo. Na nĩkĩo rĩrĩa rĩrĩga na ihinda ũthome Deuteronomy chapter 8, ũguo nĩ kuuga gũcokerithia maathani. Ngai egũikara na ciana ciake Israeli kũrĩa Egypt nĩ Misiri, na akĩmaruta kuona akĩmera kagiro mũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ndamũtungatĩire na ndamũrehe rũgendo rwega na ũrĩa ndĩmũrathimĩte. Nĩ ũrĩthoma ciugo icio rĩrĩa wĩna ihinda. Nĩ ũndũ ũcio hakĩrĩ bata mũno kũruta taithi. Mũtĩ wa gatatũ, rĩothe rĩrĩa waruta taithi nĩ rũri na rũthiomi rwa gũthathaiya Ngai. If you like, worship, gũthathaiya Ngai. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ meciragia atĩ gũthathaiya Ngai nĩ praise and worship kana kũinĩra Ngai. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga kana mekĩrĩkanĩrwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ma gũthathaiya Ngai. No ũmwe wamo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa weka ũguo waruta, ũhoro ũcio nĩ ũkenagia Ngai mũno mahinda-inĩ me mothe, nake Ngai agakena. Na nĩkĩo kuona Deuteronomy 26, tũtigũthoma nĩ ũndũ wa time management, kamũhari ga 10. Gekuga rehei maciaro mbere ya Ngai kanitha-inĩ wake.
na nikio muigwa tukiina rwimbo tuinaga ndiũ kana nĩ 212 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo tondũ Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũre magetha maitũ tware manja ithuothe tware manja andũ aitũ tũgake mũno mũno twamũrere tware manja wega ithuothe tũgakena mũno. Ũguo nĩ gwathanĩtwo ũhoro wa kũrehaga manja nĩ magetha nĩ kĩrĩa Ngai atũtuĩte na tũrathimĩte toguo ndona andũ marehe haha matekũringĩrĩrio merutĩra na kũheana kũnene na ti atĩ nĩ indo menacio nyingĩ meka ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia matu-inĩ kwĩ Ngai gũcokagĩrio guoko ona ĩgĩgĩtunywo mwana githĩ ndĩaiguire kiuga nĩ ĩkaga atĩa nĩ ikagĩrio Mũngu nĩ ũndũ ũcio nĩtũgĩcokagĩria Ngai Mũngu na hingo ciothe rĩrĩa waruta tithe nĩ rũri na sign ya kuonania nĩ rũri na sign ya kuonania atĩ nĩ ũtĩte indo iria Ngai amũrĩte iria ciĩtagwo sacred tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩndũ sacred na gũkũ Korea mekagwo mũtumia agĩthiga waru athigaga agĩtaraga akinya ya 10 akaigua thithi ĩyo ndangĩhutia agaikia gĩkabũ na ningĩ akambĩrĩria moigi ũrĩa 10 agaikia gĩkabũ tondũ nĩoĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ sacred nĩ kĩa Ngai gĩtanĩtio na Ngai nĩ kĩndũ sacred ũguo nĩ kuga kĩndũ special na rĩrĩa ũgwĩka ũguo nĩ kuonania kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na Ngai nĩ ũkĩheaga gĩtĩo na to tithe mũtungatĩri ta ũyũ to nĩ mwamũre na agaitĩrĩrio maguta nĩ ndungata ya Ngai nĩ ũkũhota kũmũhe gĩtĩo tondũ ona ĩno nĩ ndungata ya Jehova na nĩ wĩthomithĩtie na nĩ wĩrutĩte kĩndũ gĩothe gĩetanio na Ngai nĩ kĩndũ special na nĩkĩo kuona kinya tarĩ Linda haha nyina wa Mbũi ũkona nĩ ndungata ya Ngai rĩu ũcio ndũngĩmwagĩra bata na ndũngĩmwagĩra kĩene nĩ ũraririkana Elisha akĩambatĩra karĩma the biblical Elisha agĩcemania na ihĩ arĩ mũthuri mũkũrũ kĩhara gĩakinyĩte o hau ihĩ ciarĩ njega nĩ ukiuga gĩthuri kĩna kĩhara gĩthuri kĩna kĩhara gĩthuri kĩna kĩhara na nĩ ũĩ Elisha arĩ prophet arĩ man of God Elisha amerire niĩ to imwana ndihota na ndũkanone kĩndũ kĩũru ta mũthuri mũgima akĩrumwo nĩ mwana to ndihota gũkinyanĩra na inyuĩ mwĩna hinya mwĩna ihenya kũngĩra kaĩ ngũmũtigĩra Ngai Elisha akĩrĩkia kuga ũguo my brother nduba cia mĩgoma ndio nĩ cioimanire na kũmahuti-inĩ reke ihĩ iria itakunywo reke itamburwo ihĩ ciothe igĩthira nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa kwĩmenyeria kũruta tithe warĩkia kũmenya atĩ nĩ kĩndũ special kĩagire gwĩtanio na Ngai nĩ ũkũhota kũmenyerera kinya na ndungata ciĩtanĩtio na Ngai mũndũ wothe na kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na Ngai kanitha teno ndũngĩingĩra kũgũtha kũhunja ta kũndũ tũiguaga nyana kaigũthiĩ ikagũtha gĩcicio igakora indo ciĩtanĩtio na Ngai na thaa ta ici igĩkuaga na indo ta ici cia kũiya nĩ kwagana marigĩtwo atĩ no ihinda inini rĩu makua indo ta icio he mũndũ wagĩire indo cia Ngai kĩene wetagwo Belshazzar agathiĩ agĩthũkagia indo ciothe indo cia Ngai gũcirutithia mawĩra ma ndaimono ma nduma onire gacere ga guoko menemene tekerifasi menemene tekerifasi ũthamaki waku nĩ weka atĩa mũndũ ũngĩ wetagwo Nebukadinezaru mĩtugo ta ĩyo ya Belshazzar arĩire nyeki mĩaka 7 arĩ ndegwa mahuti-inĩ nĩ andũ nĩ marĩte nyeki nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũndũ agĩra kĩndũ kĩa Ngai kĩene kanitha teno kana ndungata ta ici na to aya me haha ona gũkũ nĩ ndĩrona ndungata njega ciĩ gũkũ ũguo rĩu nĩ wega kwĩmenyeria kũheaga Ngai gĩtĩo
na no horo cio wiho muno rira uriga ihinda uthome Leviticus. Leviticus ni Arawi 47:32 kinya 33. Uhoro ucio ni urigwa wega ati muriithia gitarango akiruta mburi ciake akariithie acio Arawi ataraga yakinya 10 iyo akamikiria Ngai ni undu wa gutia Jehova. Ndiyo kantwe muti wa gatano riu. Muti wa gatano naguo riothe rira waruta taithi ni ruri na saini ya gwathikira Ngai. Gutire kindu kiega ta gwathikira Ngai. Gwathikira Ngai riothe rira waruta taithi. Na Ngai ni endete gwathikirwo. Nikio urona mundu ugwitwo Ibrahimu athikira Ngai, Ngai akimutua murata wake. Na mari ndugu tagikwana mukungugu. Mundu ugwitwo Ibrahimu na Ngai. Na nikio hindi makinyire Misiri mathamite moimite Mesopotamia. Moimite Mesopotamia kuria gwetagwo Haran, ni mwena wana kuria Middle East, aria muthomete geography. Makinya Egypt yakiona ni ekuragwo ni munene wa Egypt. Ni undu wa mutumia wake tondu agurite ahikitie mutumia muthakai. Ndio kana wanaigua nyarari. Sara ari nyarari. Akimenya mathie kurana no kinya makirarire muira megugithie mbere ri. Munene ne kumuitira mata. Na muitira matari. Na meya mutumia ne kumuraga nigetha matigwo. Riu agithi nde ukimwira thie uge na nguga we my sister. Nigetha tukiruke. Ni undu wa ndugu na Ngai. Riria muthamaki ucio twitinde tuciakwa ni iria ikirikaniro-ini. Riria ambiriirie kumutwara atwarire mutumia ucio Karunguvi. Karunguvi nigetha amwaganie. Ngai amwirire ndea. Uyu ni mutumia wa murata wakwa. You can't do that. Atubuthukire ta kirega mwaki. Gicokeria uria mutumia Ibrahimu. And so forth. Maundu maya mothe ni matwaranaga nguririkana gitungata ndi guku Kiambu. Tondu ndugatite guku Kiambu nene kinya Ndumberi kundu kuu uguo. Iria ni gukua twakua tondu nie ndie ndeciria kurithia ng'ombe. Ngai aheire ndeithagie cia maguru maya meri. Ici cia maguru mana ndingihota kurithia na ndeithie cia maguru meri. Muruga igiri ndagaga imwe gwikata my brother. Igucura. Riu iria tukiri hau twaikaraga haria Kangora ni hari nyumba ya mutungatirire. Ni kugura twaguraga kwa Given family yari hau hakuhi. Madamu ndekwambira gutwikira iria mai. Ndaretigira ati ino ni ndungata na ti kumuhe ndiramuhe iria, ni kugura turagura. Akiambira gwikira iria mai. Nigetha ndakoige ni twamuigira kigenyo ri, ngira nyina wa Esther tugure tucarie kanyamu karia gaikagio iria-ini gakoiga ri mai tugiikia. Iria ria yurite mai to. Ndwe ni kuona na kuhutia. Tugeta mutumia uria tukimwira atiriri, no turenda guthii na mbere tukinyuaga iria riaku. No ni twaguthaitha muno ndugacoke gutwikira mai. Totigutuhe uratuhe ni kugura tureka atia. Na korwo tuma na kihoto gia kuga ni twakweherera. No ni ugutigwo na bara na ithui. Toti ng'ombe kigurire turaka marathire ko. Tiga gutwikira iria mai. Ndegutiga, you know why. Tone amenyire atiga gwikira iria mai ri. Ni tukumenya ni arekagira mai. Ni undu ucio agithie na mbere riu akenyihanyihagia iria no arekira mai. Ng'ombe ohoreri arakamaga ri agithio gukumika matoni wa kamaga. Reke ng'ombe munogore. Reke ng'ombe muhure. Ndiuria ni atuire mikwa. Tondu ya muragia atiri pastor ri iria ri wa mwikira mai na ni kugura aragura. Ti kumuhe oramwe. Na ndirakwira mareke mutumia agaragario.
reke athandembu tiga nĩ Ngai waiguire tha nĩ angĩanyitwo nĩ mũhathara wa kwanangwo na kuonjwo nĩ ng'ombe akiuga ithe akĩrĩ na hau mũgũnda-inĩ akĩigua mbu mũciĩ githĩ ti gũgĩteng'era akorire mũtumia no thakame araita na maniũrũ na kanua nĩ gũtitikwo nĩ ng'ombe tondũ nĩ oimire kinya njoku-inĩ kũmũhũra na hĩa kũmũgaragaria nĩ atwarirwo haha thibitarĩ Kiambu na akora nyina wa Esther tondũ nĩ kuo arutaga nurse kũu thibitarĩ. Mũtumia ũcio ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ aikarire mĩeri 2 akomete arĩ admitted athondekagwo na aroragwo nĩ ũrĩa arekagĩra iria maĩ tondũ ndamwĩrire mũrore wega no mũmenye ta kĩũma kĩa ritho nĩgetha ahone oime ndakanekĩrĩre ũngĩ iria maĩ. Wega wa Ngai, Ngai ndarĩaga ngima. Mũtumia nĩ ahonire tondũ na niĩ nĩ ndathiaga kuo kũmũhoera ngĩthaithanaga biũ mũtumia onekĩra iria maĩ baba woi mũiguĩre tha ahone nĩgetha akanagia atumia arĩa angĩ gwĩkĩra iria maĩ na Ngai nĩ athikagĩrĩria mũndũ wake. Mũtumia nĩ ahonire agĩũka nĩ okire mũciĩ agĩtwĩra niĩ ndoka kũhera iria rĩ ndũrĩte ndĩmwĩkĩrĩire maĩ na kuma rĩu nĩ ndoiga iria rĩ mũgũcoka kũnyua tũhũ na nĩ ngũmũhe iria tũhũ mĩeri 3 mũtekũrĩha. Ngĩmwĩra iria ithuĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩgũraga nĩgetha wĩhiũhĩrie githĩ ndwarĩ thibitarĩ no ndũkanekĩre na tũtikwehera harĩ we no ndũkanekĩre mũndũ iria maĩ. Gũkĩendaga gũkiuga rĩothe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atĩa kĩrĩa kĩamũrĩtwo nĩ Ngai ũhoro ũcio nĩ ũthiaga wega. Twĩ mũtĩ wa kaigana ongorwo wĩna mũtwe mwega ndĩwahota gũkorwo no mũndũ ũrorete ũguo ta mũndũ wahunjagia akiuga one twahunjia twoiga atĩa nĩ ndona ũndorete twoiga atĩa niĩ rĩ ng'ombe nĩ ĩkuire kũ mũciĩ ng'ombe he ng'ombe ngũtigĩte anga kĩca ikũrũkire rĩu nĩkuo meciria moima rĩu wahota kuona andũ makũrorete na me haha na kĩnarĩ matire vituko. Mũtĩ wa gatano nĩ mũtĩ wa kaigana tũrĩ nĩ mũtĩ wa kaigana nĩ wa gatandatũ nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagia ndikwenda kũmũnogia. Rĩothe rĩrĩa waruta tithe nĩ kuonania atĩ na maoma atĩ wĩna wĩtĩkio atĩ maũndũ mothe marĩtio nĩ Ngai nĩ wĩtĩkagia wĩna wĩtĩkio na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wĩtĩkio tondũ wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ moimĩranie ngoro na Ngai na wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ amenye ciĩranĩro iria mũndũ erirwo nĩ Jehova nĩ ikahinga. Nĩ ũndũ ũcio kũruta tithe nĩ pati ya kuonania atĩ wĩna wĩtĩkio mwega na mũrũmu na nĩ wĩrĩgĩrĩire ona maũndũ ũkaheo no neo ona ũtonete na ũtahutĩtie na moko and so forth and so forth. Ũhoro ũcio nĩ ũrĩ ũthoma wega Malaki 3 kamwari ga 10 kinya 11. Twĩ mũtĩ wa mũgwanja rĩothe rĩrĩa waruta tithe nĩ rũri rwa kuonania atĩ nĩ ũkuĩte kanitha na njĩra nene thĩinĩ wa ngoro yaku mwĩrĩ na meciria tondũ acio a tene metagwo Alawii na gĩthũngũ Levite nĩo maheagwo indo iria ciarutwo gĩcunjĩ gĩa 10 by then nĩguo meteithie nacio tondũ marĩ ndungata cia Ngai. Ũmũthĩ no tũkorwo twĩna Alawii megwĩtwo ministers megwĩtwo evangelists megwĩtwo caretakers yona mawĩra ta maya ma development na congratulations nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno brother heko na mũtiagĩũkire tene na ndakĩmũrora mũtikire iki no wĩra ũyũ rĩ ma Ngai nĩ ũronania ũrutĩtwo nĩ andũ mena ngoro cina ũritũ mũnene mũno
na andũ merutĩire na njĩra nene na magegania. Kana atĩa nyina wa Ngũgĩ? Ni mwenye macho habii tazama, ni mugeretie. Githĩ mũtigũkĩona rĩu indo cianyu nĩ mũraruta, na my good brother here nĩ apuridi mũno. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Thiĩ na mbere ũgĩkaga wega, ũtekũhũma, tondũ mwene indo, mwene thito nĩ Ngai, na rĩrĩa agĩkuongagĩrĩra na agĩkuongagĩrĩra, tondũ ti wega gũtuĩka ngui good njirũ. Tondũ andũ amwe nĩ magĩire ũkarĩ mũno, atĩ ona ngui matingĩhera Ngai. Nĩ ũkarĩ. Ũkarĩ woima harĩ andũ, ũthiĩ akinya harĩ Ngai. Ũngĩrora mũndũ mũtana na andũ harĩ andũ, nĩ akĩrĩ mũtana kinya na Ngai. Nĩ ũndũ ũcio wĩrute gũtuĩkaga mũtana kũrĩ andũ na kũrĩ Ngai. Ona ũngĩkĩaga indo nyingĩ kanua kega gakĩra kĩ? Gakĩra kũhe. Ona ngeithi. Na andũ mena kaũndũ bane. Nĩ ũru mũno gũthiaga ũguo kũhĩtũkana gatahiti. Andũ na ndũngĩra mũndũ wĩ mwega. Ũtana nĩ tũndũ tũnini mũno. Geithagia andũ tondũ mbia nĩ ciĩkaga atĩa. Gĩtugo tũreirwo nĩ mwanake. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani atũteithie tũmenye wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na mũige mũtungatĩri witũ wega na mũinamagĩrie atungatĩri ta ationeki ma Ngai. Andũ nĩ matuĩkire aritũ na noru. No inyuĩ nĩ mũhetwo ndungata na ndĩroiga nama, tondũ ona muona ciini nĩ ciĩkaga atĩa. Nĩ cionaga nĩ ng'ondu ona wona ĩkĩmũramuria ĩni ũguo. Githĩ to ĩrona? Rĩu ona ithuĩ twĩgĩrĩra-inĩ ũguo no tũmenyaga ACK nĩ maheirwo ndungata. Chris, mũtungatĩri wa goro, mwanake mũnini. Ũtarĩ gĩkoro, ũtarĩ kamwene, ũtarĩ vituko, ũtarĩ ũndũ na maũndũ. Ũtĩĩte andũ othe. Agatea itonga, agatea wenyenye, na andũ a mĩthemba yothe. Rĩu ũhoro ũcio githĩ ndũkĩrĩ mwega. Nĩ akĩigwo wega mũno, mũmũmenyereire, nĩgetha kanitha ĩno ĩthiĩ na mbere ĩkĩaramaga mateithanĩtie na good elders here. Tondũ hĩndĩ ĩno aragĩũkire tũkĩrĩ oha no tũrona nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Nĩ wega kwĩra ng'ombe ĩrĩ iria hĩndĩ ĩrĩa ĩmuo, no ti hĩrĩa tambũrũkĩte harĩa nĩguo roiga ararĩ na iria imata. Rĩu kũrĩ ũndũ ĩraigua. Nĩ tũronire oka wĩra ũrĩa arutĩte wega na kanitha kũgĩa andũ. Amen. Ona arĩa kũhunjia haha haitũ ha PCA ndĩmeraga mwĩrutei na kanitha wa Anglikani haha kũruta wĩra wega. Na kaheo mũtungatĩri mwega, ũranyitana wega na andũ. Na inyuĩ ngakena nĩ ndona nĩ mũramwathĩkĩra mũno. Na nĩ ndona rĩu nĩ arahũna, agĩũka ndarahanaga ũũ. Nĩ aranaka nĩ mũhũnu. Mũtimũhũrĩre makobi. Nĩ arahũna. Nĩ ũru mũno andũ gũkorwo mena mũtungatĩri wao mamoigage hana mũthige. Kũhinyara. Mũndũ nĩ mwanake mũnini nĩ ahũne, nake akahota kũgũtha wĩra wega, na nĩ mũrakĩona ũrĩa agũthĩte wĩra wega. Nĩgetha kaparici gaka gakĩagĩra. We nĩ njũĩ kaparici gekwagĩra kũrĩ andũ ũngĩ mekũrĩa hĩgĩrĩre mathiaga gũcema mũnene. Niĩ nĩ ndĩraigua heho na gũkũ Limuru. Ndĩraigua ndagĩtarĩ akĩnjĩra handũ hena korugarĩ ta na harĩa Kiũũ na harĩa Mũgumo. Na ũrugarĩ areka atĩ tondũ nĩ arona gũkũ nĩ kũrahũnwo rĩ, rĩu akaheria ũcio wĩkuo nĩgetha njoke handũ harĩkũ. Nĩ ũndũ wa nda. Iũndũ icio cikuo mũno. Kwanja PCA nĩ nyingĩ. Na ndĩrakwĩra maya Ngai. Maya Ngai. Amwe aitũ arĩa twanaruta wĩra wa Ngai twathiaga tũgathondeka parish wega. Yagĩra. Ũcio wa kũigua nĩ ũgũthirwo tũranjiba. Ĩgoka kĩgũta gĩkamĩcokia thĩ. Makoiga kaba gatua. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ũyũ mũkĩrumie we Ngai. Nĩ ndungata ya Ngai. Twĩ mũtĩ wa kaigana, my sister. Wa kanana. Atĩ rĩothe rĩrĩa waruta tithe. Nĩ rũri na mbica ya kuonania atĩ nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro kwĩna ikenero. Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ thĩ ĩno ti itũ. Ĩno tũrĩ ehĩtũkĩri. Gwĩ kũndũ tũgathiĩ. John 14 twerirwo nĩ Jesũ ndathiĩ kũmũthondekera handũ.
wona harä ka nä ngeka atä a nä ngamå ra one nä kä o wä å rutaga taithi nä getha tondå nyå mba ä rä a rä ä thondekagä rwo gå kå thä ta å rä a nyå mba ä no ä gä akwo rä yakä irwo thä manaeni mbaå mahiga må thanga thimiti githä tiarutagwo haha therehe bundi akiuga nä kä o nawe wä kaga å guo ndå kananoge nä gwä ka wega nä getha wä thondekere kä må ciä mwega tondå amwe kå rä a nä gå kahä tana må no tondå kå rä a wega gå tikagirio karä a å ru gå tiä kä ndå kä u ta wä menyerie gå ikara gå kå nyå mba njega ya ngoroba kanyå mba kega onogo ti ka ngoroba nä kanyå mba kega å gä coka gå thiä kå rä a å rathiä gå ikara gä thånu å rathiä gå turanä rwo na ngårwe na nä guo wamenyete gwä ka atä a gå ikara wega ruta indo ciaku nä getha wakä rå haiya å wä nä ciugo ciakwa githä ti Mathayo 6:19 kinya 10 githä gatiroiga atä rä rä hithai indo cianyu kå rä a igå rå kå rä a itarä kaga nä kä na itangä iywo nä aici rä u indo icio itithiaga gå koma kå rä a you invest nä cia gå gwakä ra må ciä arä angä magä thiä gå ikara tå thånå we å gathiä gå ikara wega nä å ndå å cio Mwathani agå teithie kå iga indo ciaku kå u naguo må tä wa kenda å koiga waruta taithi må ndå nä agä aga na kä rathimo rä rä a å raruta taithi må ndå nä agä aga na kä rathimo kuma kwä Ngai na waga kå ruta rä he kä rumi na nä å horo wa mathoma maraki 3:8 kinya 9 atä må rä ageke inyuä må regaga nä å ndå å cio ndå kananoge nä gwä ka å ndå mwega tondå weka wega nä we weka atä a ka må ico nä 10 rä othe rä rä a waruta taithi nä mbica na rå ri rwa kuonania atä nä å ä kå rä a indo ciaku ciumaga ti hinya waku ti gä thomo ti å gä ti kå ruta wä ra na kä o ti gå kä ra tene maå ndå macio mothe nä mega no timo matå te å korwo wä na indo na wä na thayå å cio wä naguo å ndå å yå å hutä tie guoko kwa Ngai nä å ndå å cio rä othe rä rä a waruta indo ciaku nä rå ri rwa kuonania atä nä å ä indo ciaku hinya wa mwä rä thayå ciumaga kwä Ngai å gakä må cokagä ria ngatho na å gaikara å kenete na å gaikara å iganä ire otherwise in the name of the Father, Son and the Holy Spirit everybody say makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩria thũ citũ ciakora thengiå må no nä å ndå wa kiugo kä u kä a Ngai na nä njå nä twakanä ka tå harä rie kå rehe må hothi wa kwä yendera na nä ngå rie mbere ya må ndå wothe wa mbere arä kia kå hotha akoima harä a nja nä getha twä harä rie heart of mercy. Karibu Kwaya. twä tä kä re tå rå game ithuothe kanitha tå rå game tå kä ruta må hothi tafadhali. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩarao na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehera magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Kanitha
Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Mwathani, ici twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, twarehera na ngoro ciendeire na ngoro ikenete Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene Mwathani marĩa ũtwĩkĩire. Igongona rĩrĩ ritũ Mwathani rĩretĩkĩrĩka harĩ we Ngai. Mwathani nĩ twakũhoya tũkiumagara rĩngĩ Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrathima nĩ tondũ nĩ tũĩ ithuĩ na indo iria ciothe Mwathani ũtũhete ciothe nĩ ciaku Ngai. Gĩtĩkĩre igongona rĩrĩ twagĩkũrutĩra Mwathani na wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩyo tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Tuikare thĩ tũrie andũ a mbere ya maingĩre nĩgetha twamũkĩre matega. Matega maya maitũ twakũrehera twakũrio mamũkĩre no marathime. Matega maya maitũ twakũrehera twakũrio mamũkĩre no marathime. Moye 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 twakũrio mamũkĩre no marathime. Moye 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 twakũrio mamũkĩre no marathime. Itũra rĩrĩ ritũ twagũtegera twakũrio rĩamũkĩre no rĩrathime. Itũra rĩrĩ ritũ twakũrehera twakũrio rĩamũkĩre no rĩrathime. Rĩohe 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 twakũrio rĩamũkĩre no rĩrathime. Rĩohe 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 twakũrio mamũkĩre no marathime. Matega maya maitũ twakũrehera twakũrio mamũkĩre no marathime. Matega maya maitũ twakũrehera twakũrio mamũkĩre no marathime. Mohe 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 twakũrio mamũkĩre no marathime. Mohe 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 twakũrio mamũkĩre no marathime. Matiana ici citũ twakũrehera twakũrio ciamũkĩre no cirathime. Na ciana ici citũ twakũrehera twakũrio ciamũkĩre no cirathime. Ciohe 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 twakũrio ciamũkĩre no cirathime. Ciohe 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 twakũrio ciamũkĩre no cirathime. Na mĩciĩ ĩno itũ twakũrehera twakũrio mĩrukĩre no mĩrathime. Na mĩciĩ ĩno itũ twakũrehera twakũrio mĩamũkĩre no mĩrathime. Mĩohe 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 twakũrio mĩamũkĩre no mĩrathime. Mĩohe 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 twakũrio mĩamũkĩre no mĩrathime. Mĩohe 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 twakũrio mĩamũkĩre no mĩrathime. Wahota gũturia maru nĩ aturie tũrie Reverend Gatue oke amũhoere.
Hena andũ angĩ mauma na matega no marehe ona mabesha kindly a very short chorus nigetha tuhingũrĩre andũ acio angĩ twahoera andũ a mbere ya rĩu no kũrĩkia na kĩrathimo. Karibuni wapendwa. Tũrathimaga rathime mawĩra maitũ no rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩrĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ no rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na Mũtungatĩri ũngĩnjĩtĩkĩria tu o ndagĩka ĩmwe mũira tũkũhoya. Ndarĩ na cũcũ wakwa ndathiaga ndona kĩndũ ngamũnengera ngamũhe. Ndona kĩndũ ngahe cũcũ ũrotũra ũheanaga mwana wakwa ũrotũra ũheanaga. Ngĩmwĩra andũ ha uge nawe ũkaheagwo ũranjĩra ndũreheanaga. Nĩ ũrenjĩrire? Anjĩrire ũrĩa ũheagwo nĩ ũrĩa ũtarĩ, no we ngũhoyagĩra ũtũre na indo nyingĩ ũtũre ũheanaga. Rĩu ũmũthĩ nĩ ndetĩkire na nĩ njĩtĩkagia tondũ nĩ heanaga kiugo kĩa Ngai ngatongia ngoro nyingĩ. Ndũkũnona nĩ njetwo mũtungatĩri njũke heane kũndũ gũkũ, nĩkĩo tũhetwo moko merĩ. Ndiũĩ kana nĩũĩ moko merĩ nĩ Ngai, nĩgetha kũmwe nĩ gwa kũheana, kũu kũngĩ nĩ gwa kwamũkĩra. Ũngĩkĩaga gũkĩheana ona kwamũkĩra rĩ, gĩtikĩrwo ũrona andũ marengetwo moko. Ngai tũhoe. Thengiũ Ithe witũ, niĩ ona niĩ Ngai nĩ ndagega nĩ ũndũ wa washirika aya gũkũ SKQ marĩithagio nĩ Reverend Chris, tondũ oma ndona matũkĩtie andũ a Makedonia arĩa na matarĩ na hinya na matarĩ na ũhoti mũnene, kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo nĩ matambũrũkagĩria thĩni guoko. Andũ aya ti indo maingĩhĩtie Mwathani makarigwo megũciroria nakũ. Nĩ kwĩnyitia menyitĩtie mũthiori nĩgetha mahũthĩre kĩu kĩnini menakĩo matambũrũkĩrie arĩa ahũthũ guoko na indo ici. Mara nĩ mĩcere, mara nĩ mĩtu na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Na nĩ ũhoro wa ma, Ngai watũheire moko merĩ, kũmwe gwa kwamũkĩra, kũrĩa kũngĩ gwa kũheana. Andũ aya Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũngĩ kana mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmarathima kana matambũrũkĩrie guoko. Ĩtĩkĩra guoko gwaku kũmatambũrũkĩria Mwathani. Matambũrũkĩrie guoko andũ aya matonge. Matonge ngoro, meciria na mĩĩrĩ na matonge na indo, matũre maheanaga. Aya ti a kũheo thakame Mwathani, mongerere thakame nyingĩ, matuĩkage ona kũheana thakame. Andũ aya Mwathani ti a gũthiĩ njaga, mahe nguo nyingĩ, ona maheanage nguo nĩ ũrĩa matambũrũkĩrio guoko nĩ Ngai.
andå aya ti a kå nyitwo nä ng'aragu kana kå hå ta matambå rå kä rä guoko mahe irio nyingä o matuä ka gä a kå heanaga tondå kå rä harä a å teithio wao umaga kwĩ Jehova. Andå aya ti a kå hehengagwo matetio thibitarĩ, aya nĩ a gũkuanaga na kũhehengana maroretie arĩa angĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũtambũrũkĩrio guoko nĩ Ngai, makagĩa na hinya wa mwĩrĩ, wa ngoro na wa meciria, mairigagĩre no matungatage no mongerere matukũ maingĩ, mathiĩ magĩkaga ciĩko cia tha, cia thayũ na cia wendo. Thĩngio nĩ ũndũ wa ũguo mandĩkĩire ndungata yaku Chris, ũrĩa arĩ we original nĩ ũndũ wa mũthemba ta ũyũ ũtekagwo. Marathime mũno nĩ gwathĩkĩra ndungata yaku, nayo ndungata yaku ndĩkanahũte Chris, tũrĩ na hinya na ĩna ũhoti mũnene. Ona arĩa a kanitha witũ mateithie mathome na kĩũũ, tondũ gĩko gĩkĩ gĩtirekwo kũndũ kũingĩ. Merute na andũ aya Makedonia kũndũ gũkũ kĩũũ Anglican, nĩgetha mateithagie acio angĩ mahũtĩte, mathiĩte njaga, makũrĩte, nawe ũkamarathima. This is a prayer of faith. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, everybody say, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen. Kaya mwende, amen. Orege, amen.